ceceni ya Inoro TV. Gatho cia mwanya ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ reke nguthomere mohoro maitu na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Arutani, arutwo na aciari a thukuru wa mũthingi wa Njenga Karume ũrĩa ũrĩ mwena wa Cianda kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte atĩ kĩo na gwĩtungumania kwao meharĩrĩria-inĩ ma kĩgeranio gĩa KCPE nĩkuo gũtũmĩte makũranwo nĩ Ministry ya Gĩthomo. Thukuru ũyũ nĩguo wa thirikari ũrĩa wagĩrithĩtie maumĩrĩra maguo makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ũkĩringithania na ma kĩgeranio kĩa mwaka wa 2020. Ũkũngũĩri wa gĩkĩro kĩa mwanya nĩguo ũgemetie thukuru ũyũ na ingĩ cia thirikari ta Tigoni na Gĩthũngũri Township iria cigiginyanĩte na moritũ ma mwanya kwandĩkithia maumĩrĩra mega ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu gwĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariuki aratarĩria. Arutani na arutwo wa cukuru wa Njenga Karume makoretwo magĩkũngũĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE na ũndũ ũrĩa ũkũranĩtwo nĩ Ministry ya Gĩthomo ĩrĩa yugĩte atĩ thukuru ũyũ nĩguo wambatĩrĩtie maumĩrĩra maguo na njĩra nene gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Mwarimũ mũnene nĩ atarĩirie ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa magathĩkĩte gũkinyanĩria ũhotani ũyũ. Makĩharĩrĩria kĩgerio ona arutani yao nĩ mararutire wĩra mũnene mũno, marakoragwo na ciana ici o mũthenya kuma rũcinĩ rwa thaa 1 magaikara nao nginya thaa 11:30 hwaĩ-inĩ mamaikarĩtie na nĩgetha nginya mathomere gũkũ cukuru tondũ kũrĩa moimĩte mĩciĩ-inĩ yao resources kũu no ciage. Koguo nĩ tũrendaga kũmaiga cukuru o torĩa tũngĩhota na nĩgetha mahote gwĩka wega. Thĩna marĩa makoragwo cukuru-inĩ cia mũingĩ ta ũnyihu wa arutani, irathi na indo ingĩ cia bata nĩ hamwe na moritũ marĩa aciari na arutani marauga mangĩhũthahũthio no meke wega ona makĩria. Private oni mathomire online na nĩ thukuru nini mũno cia public mahotire gũthiĩ online nĩ ũndũ wa lack of facilities, matirĩ na indo ici. Kwoguo ciana icio nĩ ciarĩ na advantage na rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo mena that advantage maumĩrĩra mao magakorwo me mega. No ngwenda kuga ona ithuĩ no tũgeretie. Private mũciari akoragwo erutĩire kũrĩha na arĩha nĩ akoragwo nake akĩdemand onio performance ya mwana wake na nĩkĩo tondũ mararĩha wega tũhota gũthiĩ na mbere wega na tukagĩa na ũhotani na ono we public wa thirikari no mekaga wega. Tugakorwo na mwarimũ rĩngĩ we online, tugakorwo na tuitions here and there na no tucokie ngatho no tuge nĩ atu affect positively. Arimũ arĩa twĩna macukuru-inĩ maitũ ma thirikari kana ma mũingĩ ti iganu, ma thirikari kana ma mũingĩ ti iganu na wĩra ũrĩa menaguo nĩ mũingĩ na kwoguo ũndũ ũcio no ũcokete ũgacũngĩrĩra. Thukuru kĩrũndo cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu cirĩ ũkũngũĩri-inĩ ũyũ thutha wa kũgiginyana na mathĩna ma thukuru cia thirikari na mũthia-inĩ arutwo maraubũka marĩ na ũhotani ũkĩrĩte nginya cukuru cia andũ kĩũmbe. Imwe cia thukuru ici nĩ Gĩthũngũri Township na thukuru wa Tigoni ũrĩa ũrĩ mwena wa Limuru. Nilibarikiwa na Mola na kanipa 415 marks kwa Mwenyezi Mungu. I got 421 marks. Na naweza penda kwenda Mangu High School. Alikia high school ngenda gũthiĩ University ya Harvard kana ngathi gũthomera India tondũ India nĩ kũjiguaga atĩ madagĩtarĩ manene maumaga kũu na ngenda hĩndĩ ĩrĩa ngatuĩka ndagĩtarĩ ngoka gũkũ hingũre university ya andũ gũkũ na mathome magatuĩka madagĩtarĩ manene. Rĩrĩ mĩhang'o ya kũnyagia arutwo thukuru-inĩ cia secondary ĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria orĩo nĩguo ĩtirihwo ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ta ũrĩa Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha arathanire. Ihoya rĩa arutwo nĩ mũbango ũyũ ũtabanio na waragania. These kids, once you look at teacher pupil ratio, is a challenge. So when it comes to also selection, wacha watoto waweze kupewa nafasi ya kwanza. Angĩkorwo pass mark gũkorwo A370 for national schools maikũrũke hanini nigetha mahote ku accommodate ciana cia public schools. Ciana icio itigathukanio tondũ ciaumĩra na kũnja gũtirĩ mwana ũkatuĩka atĩ araumĩte private kana ũrĩa ũngĩ araumĩte public. Thurire meto cukuru icio hatarĩ gũthutũkania
na twina ma ati ciana cia macukuru macio ni gatuga kindu gya bata muno thiini wa bururi uyu. Ona kure na morito maria magereirwo ni aciari arutani na arutwo mwaka muthiru matinaga maumirira mega ma gukungwira na riu othe marahoya wona ni gwakinyirirwo ni hindi ya gucagurwo kuria arutwo meguthomera kugie na uigananu. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nwega muno Charles Gikunga wa Kariuki ndu wa ripoti yo yako kuma munocio wa Githunguri kaunti ya Kiambu tuthi nginya kuria kaunti ya Nyeri kuria thirikari ya Nyeri ihete arutwo mathomo ma kumahotithia kwimathira na kothi cia moko. Hindi yo thirikari ino ni rugamirie mashindano ma uthunduri niguo kuhura arutwo a kothi ici njeki ta uria mandikto mohoro kuma kaunti ya Nyeri Martin Munene aratariria. Ni igongona rirehete hamwe arutwo na anyiti itemi kuma cukuru ngurani cia kothi cia moko gukungwira uthunduri wa mwanya wa arutwo aya. Ũũ ni thutha wa thirikari ya kaunti kuhaririria mashindano ma mwanya ma uthunduri ma arutwo a cukuru cia kothi cia moko. Akihumba igongona riri gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga augite he bata wa kunyita cukuru ici mbaru kuona kothi iria iraheo arutwo ni uguni munene matura-ini. Kira tungenda kuga ni ati mahinda ma turatura maratathi moiki matiraigana, mundu ni arabatara korwo na wara wa wira, akorwo ni wara wa gwekera miberethi gwaka mahiga, maundu ta mau ni mabata muno tondu o gukorwo gitwo wena degree rimwe degree ni iraga wira. Koguo arimu a cukuru ici ni makenereire uteithio kuma kuri thirikari cia matura makiuga githomo gia kothi cia moko ni gikuhurwo njeki na kugacirithio matura-ini. Ni onete biru gwikira TVET institutions kona na ku invest toria maugire haha mbeca nyingi thiini wa machines na gwiciria our governor ni oete mwerekera mwega muno tondu ni aramenya kire thirikari eigite matura-ini maitu tuhote gukihuthira na gukireha in use giko ikihuthika thiini wa community. Tudiraga na hands on skills ti uhoro wa theory ni mwana okorwo ni thitima arekira ukamuhe socket na kohana wayo waya icio na socket icio ciikuo na tugacokia ngatho na niguo ni tura urge ciana citu ciothe majoina technical schools icio cito VTCs tondu kuu nikuo mangihota kuona uria mangiona skills cia kumahotithia uria marithia na muturire wa o muthenya. Arutwo aria marathomera kothi ici maugite mashindano na monanio macio ni maramekira hinya kuona ahotani ni makugayana ciringi 500,000 iria irutitwo ni thirikari ya kaunti ya Nyeri, na oho kuga kothi cia moko ni iramahe ugi wa mwanya wa kumahotithia kwiyandika na kwandika andu angi. Hota guthoma marathi gukunje makahota kuruta tumaira turia andingi mona ta tutari twabata no ni mo tunyitiriire kaunti citu ni mo tunyitiriire bururi uyu witu tondu ni guhota guteithia mundu ukorwo akirugamirira ki maisha na ukorwo ena maundu mega matanya mega tukanina idleness niguo tukahota gukorwo twita mauru mau maingi maraikagwo ni anake na iritu magakorwo mari twakorwo turi busy. Thirikari ya kaunti yugite ne guthie na mbere kunyita mbaru cukuru ici. Thutha wa githomo mwihoko ni ati arutwo acio ni megukorwo na uthunduri ta uyu wa ngari ino iria taratumira maguta niguo mahota gukorwo makieheria mathina maria andu makoragwo makigumanira namo matura-ini. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Martin Munene. Ni wega muno Martin Munene ndu wa ripoti yaku. Ripoti yaku ni yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri. Mohoro mangino na ciahanda thaa 5 cia rucini. Kahinda aka ndenda gutwara mwe komo nginya munoronge wa studio. Somani na mundu gwitwo Derito ihura jamba ya wira kuhana tia. Good morning my friend. Diena kaoru muthuru wetagwo Njoroge wa Githinji. Ngakana ni gukuona i. Kwiragwo nderi andu ati alamu yukageria mundu. Ndakwira. Ni ngai ukuringarika gakwira era kundu urathira. Ena mundu anjirire ati thiri itu na njenga ya gukoma thaa 7 na gukira ndamera ni kirathimo tu. By then kirathimo tikio. Kirathima. Tikio kianyu kuria ndimetungumanagia rucini. Age. Ndokira githakagia Njoroge ri. Yes. Tukiinuka ri. Tukoraga andu na ukuira. Na andu angi hari ithuiri. Na watia. Inyu urenda gukinya tene ugakome.
no ucio ni hindi arona utuko ucio niguo athukumaga reke tuge o mundu na gacira gake na haria acinagira nyoka yake no kuhana tia rucini hau arenge magakuhituka na the video kariguo mundu uyu mathaa macio mothe arahe nyoka agithie kororera inyanya gutire na ngari ni utuku riu no ni Kenya ni andu interesting ona no rego kuma uge na magerendeke kiaremire Musa uria ndatirire mundu gutwa ihura muthe menda kwariria ki wera korora kigo kiretwo quality capacity ririkana president hende no rari thingira wa iregi nekireire muno kiuria kiu andu aitu mathuraga ki correct tondu ugukora ta constituency imwe ndare gucera ndaigwaga andu makiuga atiriri ni turikitie kumenya no tukeheria koguo ne MP uria wikuo no tutire turamenya ora tugathura correct anyway ni ndamenya ni mina maundu maingi muno kumukiaria thank you muno kiharo ni giaku mundu gwitwa ihura na wageithio ni muthuri wetagwo James Gachenga korwo kure gicugu na ngwihoka gwathi uria guguthie ri ni tugakorwo nake ruci ni tukiarangiriria maundu megi uhoro waku gicugu njiraga kwendete na ni akurehera nganduma thank you muno kiharo ni giaku thank you muno na tutanagitonya thiini wa ndereti ya capacity muthenya ruciu twanaria muno ona twanageithania munyu twanaria muno maundu ma BBI na kura twika ruciu ni rio itua ria majaji othe muthenya wa ruciu urona ta gwathiete muthenya wa ruciu Metikira nyambe geithie eroreri gucoka nguhe mweka wa kugeithi thank you gucoka nguhe mweke ruciu niguo turagitanya igoti ria inene muno thiini wa bururi ni gatua matua makonaine na BBI na to matua makonaine na BBI uria tui process cia politics sema na undu maingi muno thiini wa maundu macio matuitwo ni magoti maya mangi meri high court na igoti ria etagwo court of appeal marahutia maundu manene muno kinyono horo wa murutira wa wira wa president uhoro wa kana katiba ni yagu no gutwatha kana ni tuko tugitongoria twiraia tugitongoria katiba kana ni itu kana ni ayo yo nyene kiuria gigako gikiadress kinene ati wathondeka katiba utangihota gucenjia. I think that's a very very big issue maundu macio waiguire magituika ati basic structure ati he maundu mekiritwo matikiritwo ugatwika katiba thiini wa article 255 ni irauga he maundu mari ungicenjia no mutaratara muritaritu na mari ungicenjia na mutaratara muhuthahuthu na igakiuga wetha ni uracenjia mwira wiraia kana ni mubunge wa kura mecenjia he mutaratara wa wagiru no kuhuthika no tugatwika he maundu tuigira hau taugite no ni mago no gukorwo meho na magoti macio meri level igiri gatugu he maundu very fundamental na ngwiciria Supreme Court ni igotiri kirine na nene hanini turataka ria itugeru niguo njugua wayo wa nyambura kireta ni kura maundu na njira nene muno tondu ni ruretwo na maundu mane tuheretie ru maundu magikonai na siasa na maundu maria makiritwo maya kana maria mangi ona gutwika ona makirio na mabata tondu gitwika BBI gisainirwo na njiro esainirwo ne ndora memesainire na ni metikiriti mari andu milioni nya na kindu exactly na mutaratara ni uthikite kuringana na ria katiba irauga tha ici no gatwika he undu ungiago no gukorwo ikiuga kuma ABC but in spirit eta ngociria itua riria rigukorwo riho ngirora ni gukorwo ritua very fundamental tondu gakirigana no hari undu nukonainie na judiciary yo nyene giturwa giatwikete kia ombudsman wa kana murori wa uhoro wa maundu maria marekega kuria judiciary wa matua ma magoti ma majaji na matua ta mwikira wa maundu na kana no hakona ruhonge rurathuthuria andu othe rutegutiga amwe tondu gitikiukire oho no wira wake tiguthie kurutithia matua macio wira bado gigucokerio o ruhonge rura rugithondeketwo rukoni na judiciary rurute wira uria wago no kurutwo ti ati ni roka guthukia no kuoya guthuthuria gwikateka kwa report nino no gikihurwo haro left right and center kuwa ikorwo na hari undu mahutĩtie ri wakiona that balancing act it's about the country it's about the people na gwiciria ni ndarora ni wateka coka kana guteo irathie kundu no guhitukirio process yuzi ya BBI heri kundu irathie no guhitukirio due process na tondu ino neo country twinaguo na democracy na mukiro wa maundu ati gutiri mundu tangirugamia undu kana atwarithie undu na mbere gwiciria ntwago no gucelebrate maundu mamu ona tukionaga ta maraka ati tondu ru tungituika ni ahituka ithenya riri gwiciria andu nimekuona ona ithuĩ nĩtũkũrĩte ta democracy and it is very good for the country andu marathiritanaga no ndirona nyamu nĩgũthiĩ na mbere na andu arĩa maiyaga indo cia mũingĩ mũtaratara nĩ ũkũhũthahũtha nĩmegũkorwo magĩtindĩka na njĩra nditũ
gwiciria uhoro na itecirera gone ciracira taru haha tuturorete gucindana githurano namba 1 na namba 2 uria oka namba 2 acoke gicagi ura ringi 30% na bunge ake maingira bunge mamumagaria mamwira inukewe na mundu ucio no matongoragia no ne gicagi ugwiciria nitukumenya ucio wiragwo ati winner takes it all ni mundu ucio uma na andu acio akuhi nuthuri acoka gicagi ati na andu ake katangiuka guku arore we wacinda. Okay, that is the bottom line. Ndijo macho maundu tugakorwo tukiaria muthenya wa rucio na tugakiambiria na ithagumia ritu muthenya wa mothe ithagumia aroma 15 kamuhariga 13 aroma 15 kamuhariga 13 iroiga atia Ngai uria ari we mwihoko witu aromuyuria gikeno na thayo ni undu wa uria mumwitikitie niguo na undu wa hinya wa roho mutheru mwihoko wanyu ukiririe kuongerereka. Yuka jegano waigua ate Ngai uria ni mundu wa nduthi ne ukwegeka ikaranga riri ringi ri wa bonetine tugithie kuria nguthia uyu wa bonetine ndagicomoka oya nduthi handu ha aikarire nduthi yake amitindika atengerete wehera atindika athia atengerete. Anyway, Jesu na ria kuria makire ndugo muno ndukama ati icio nicio irio cia heti Wena mothe njeka twenda kwariria horo wigi capacity na turoya kuma uria president erire athuri na njega hena kaundu turoigire na tondu we niwe ukoragwo na athuri muthenya wa Friday ni ndatumirwo kiama gatagati-ine ga athuri aya ri either kana ya kiama kana ya kiama na Kikuyu Council na kiama itugo how come mukugia na ndudu thingira wa iregi na ndeto icio ikauma tuona gikiario ni atumia guku na ndurire ingi kundu muraririo na Gikuyu njega ndeto icio ciaraire ikiario tu na mwijirwo kindu mathaa matatu atumia aria ndaiguire nao makiaria horo ucio ri morio marauire turaciguire na arume takirore ko itinauma na mundu ungi se umona acio no ririkane hindu ciothe na njokagia ngatho muno tondu ringi gucia wathi thukuru wathoma tu maundu twiri tutatu tugithoma subject ya handu hari na maundu ma intelligence na no gather intelligence na maundu maigi muno no gather intelligence ginya kuma gwikana. One of the part ya intelligence ni kindu gitagwo informers are very good na nacio ni wagiro no koe nao hindi ciothe kuguo no ririkane ona thiini wa thuri acio meko aikoro Russia na Ukraine kuri ona informers kuma muno na ni bara yo riu ni bara ire rarwo na nduthuki no athuri thingira wa iregi so informers ni marakire okuo magikirite nguo ihana cia athuri acio mahana o athuri acio ona koguo thai makauga thathaia Ngai thai nio marahiuria icuthe kou makiugaga twaririe munene no kiuma hau ni mutambia wa muhuhu na ndeto ni aria gwetha metagwo cianuki koguo it's na ni kahinda karia getagwo makogi na ikogi asante no ni wa mwandiki nikuthina ndathinite ngoro muno ni uhoro ucio riu nandikia mohoro matia tio makinyirie ndeto icio aria makiriku njega muthuriti Charles Munyui na keithia otu ndake mukigeithanie niguo tukinyite ogeni thank you muno juge tutikire guku na tukena ukorwo twi guku gwitu ni kwega na mwakiona riu mbura ni giukite na njira njega na nguhopu nigi ndigukiura nigi gutuike niguo mai maraga cia bururi ni tukwenda tukirora maundu mamwe uhoro wa water collection na mwikiro wa maundu na material uga tuhande gwiciria ni very important. Covid ni harukite hanini no andu magitie guthondeka ni thirite no igua gundu gwitagwo China ni kwanjitie kugia ningi na maundu matarathie na njira iria yagirire
tondu macio nĩ maũndũ marĩa mena bata ambe njuge ciana iria yakĩhĩtũkire na iria irathire gũtirĩ mwana ũyũ wa mwena wa Gongo wĩra wa mũciari nĩ kũrora mwana wake kĩrĩa anyita na kĩrĩa kĩmũkenagia amũtware the next level na tikuga maũndũ marĩa areka kana marĩa gwĩka atĩ maica make mararwo no ũndũ wa mathomo tu na twanakorwo na ithuĩ thomete mũno ũgacoka ũgakorwo ũrandĩkwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtathomire atikuga nĩguo ũkĩagĩrĩire but that is the reality of life koguo aciari matige gũtinda makĩpush ciana ciao gũcokerithia gwĩka atĩ anyita mwana waku rora strength yake mabatĩrie reke bũrũri ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere na andũ gũthiĩ na mbere na gũtarĩ kũ-frustrate mũndũ atĩ tondũ wa gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ ingĩ twĩna Ndũngi Gĩthuku akoretwo arĩ activist na ngamenyithio nĩ amwe ũrenda gĩtĩ gĩa Kavete. Karibu sana. Ndacokia ngatho mũno. Ũrĩ oho? Ndĩ oho ndina kaũru. Kĩgeithie arĩa marakuna na arĩa maragĩgũthikĩrĩria kĩmwe. Nĩ ngũmũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũguo ndetwo njĩtagwo Ndũngi wa Gĩthuku. Nĩ ngoretwo ngĩrũĩra ihoto cia ũmũndũ bũrũri ũyũ wa Kenya na ngacoka ngenyihia mũno ngauga rĩu nĩ ngũhoya gĩtĩ gĩa MCA gĩa Kavete na ndahoya gĩtĩ kĩu ndĩ tigiti-inĩ wa independent ndire na kĩama. Wĩrũgamĩtie ũyũ mũndũ? Ndĩrũgamĩtie mũndũ kĩũmbe. Ngwĩciria na Gĩkũyũ ndĩrageria gwetha rĩtwa rĩu rĩa independent. Mũndũ ũgĩa atĩa na Gĩkũyũ harĩa nginyĩte rĩu nĩ atĩ ndũgamĩte ndĩ mũndũ kĩũmbe. Ngwĩciria no tũgũthiĩ tũkĩgĩa rĩtwa rĩngĩ tũgĩethaga tondũ no nginya nacio thiomi citũ tũgacigacĩria tũgatiga kwaria na Gĩthũngũ tũgĩa atĩ nĩ independent. Rĩu koguo nĩguo nĩ tigiti wa independent ngauga ndũgamĩte ndĩ mũndũ kĩũmbe no kũrũgama wĩ mũndũ kĩũmbe ti kuga atĩ ndũrĩ na kĩama tondũ kĩama gĩakwa kĩ ngoro-inĩ cia mũingĩ. Kavete nĩ ward ĩtagwo Kavete? Ithuĩ twĩtagwo constituency ĩrĩkũ? Twĩtagwo maita merĩ ta New York twĩtagwo Kabete. Twĩtagwo Kabete constituency Kabete ward. Karibu sana. Thengiũ mũno. Na rĩrĩa andũ megũkuona toguo tũrakuona rĩ mena stereotype mũndũ ũyũ nĩ ũndũ ingĩenda ona twarĩrĩrie thutha ũcio. Niĩ ngoretwo hana ũrĩa hana ngwĩciria handũ ha mĩaka 30 na kĩndũ tondũ ngwĩciria tũraria ũhoro wa mĩndĩga ĩno ĩnjui. Nĩ mĩndĩga. Rĩu mĩndĩga ĩno kuma 1992 ngoretwo nayo 1992. Rĩu thiĩte kũingĩra mĩaka 48. Rĩu koguo ona ingĩenja ndigwĩciria no thurwo matingĩmenya nũ ũyũ marathura tondũ ũũ nĩguo andũ aingĩ manjũĩ na he gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ndĩ na mĩndĩga ĩno. No ndarĩrio ngĩhe kanya hau kamere. Ningĩ twĩna Macharia Mũkua akĩrũgama gĩtĩ gĩa senator kũrĩa Nyandarua. Karibu sana Macharia. Asante. Wa mbere nĩ gũcokeria Inooro ngatho na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ kuma maũndũ marĩa tũkoretwo namo ma COVID na twĩho. Ngeithie mũikari wothe wa Nyandarua handũ hothe arũma na nĩ magũkĩndũmĩte ngeithi aingĩ ao ndingĩhota kũmagweta kũrĩ wa ihũra na Njenga na Mũnyui nĩ makũĩ mũno. Niĩ ndĩrahũranĩra gĩtĩ gĩa senator kũrĩa Nyandarua na niĩ ndĩ wa kĩama kana ndĩ member wa kĩama kĩa chama cha kazi itongoragio nĩ njamba ya rũrĩrĩ Moses Kuria. Gwitũ nĩ kũrĩa Ndaragwa itũra rĩa Rĩcaũ Ndogino. Rĩcaũ nĩ Ndaragwa? Nĩ Ndaragwa kwa Jeremiah Kioni. Kũrĩa kũndũ kwa mbari ya Kanyari. Wana kũigua mũno. Wanahũranĩra gĩtĩ rĩngĩ? No nĩ ngĩkĩrutangĩte na kaunti kidogo. Koguo rĩrĩ nĩrĩo rita rĩaku rĩa mbere? Nĩ rĩa mbere no nĩ ndakĩhũranagĩra 2017 ndarĩ nomination cia Jubilee o gĩtĩ gĩa Senate. Kũgĩthiĩ atĩa? Ngĩkĩona ũrĩa ndakĩona nominations ti mũthako ũkoragwo ho. Na ndakũria ũguo tondũ wa rĩrĩ kwĩna andũ aingĩ mũno matwĩroreire bro tũmwĩtaga bro nĩguo kaingĩ mũno gũkora nginya Kavete akĩmenyekana na nĩma angĩenja mĩndĩga gũtirĩ mũndũ ũngĩmũmenya ona ũngĩmũhĩtũka bara ũtekũmenya we nĩwe na he movie twekaga nake ndi ũrĩa gwacokire gũgĩthiĩ ĩgĩthata kidogo no
kiuria ni atiriri we ararugama independent koguo muthenya wa guthie githurano ni guthie githurano ni guthie riu hatiri horo muingi no wanaingira nomination na munyuine ukuhende to icio wega muno haha ukagwa kana ukona kiria wonire tatweka rugendo kau ni undu wa andu aria matwiroreire rucine ruru tondu rucine ruru turenda kwariria kindu gitagwo capacity andu aria marenda kurugama mena uhoti ucio wa gukorwo makirugama ite icio mena capacity ya gukorwo ati MCA senator MP women rep ena capacity ya gwitwo guo kana no ritwa mweshimwa aratengera tatweka rugano gaku na nomination uria gwathire nomination cia ciama toni ndikire omwe wa wale manage participate in nominations that is 2017 ni ati utire nginya muthi uyu utire kiama kingihota gutafania nominations na njira wagania ati mundu othe ile tuta free and fair tondu muno okone tuginta nomination fee ile etagio ama aspirants beje citigana kubanga nomination tugitanya ndarwangi muria huana ati ni mukuya police station icio the magana matandatu ma 95 ni mukota ukorwo mwina clerk mwina presiding officer mwina returning officer police station icio ciothe koguo kwendaga up the few lu tuge nominations ciendaga up ukona remena resources besha nyingi few cia kota ku manage tondu kiama itigora ku manage kure mundu ena besha nyingi few cia ku manage nominations na lugiuka ku manage ni kugate ni ukota ku manipulate nominations cia kiama kwa muhiano tuge ruta riu ni okonita poli digihoti ku manage cio the 695 so I managed like 300 of them but you find he mundu hote ku manage cio the what happens to ile na mundu arugamirira na kiama andu aya mareto returning officers akiam tuge constituency ya Daragwa Njoro na kakira ciothe kana ginya county level kana presiding officers bejeria mana heno igwa kiama gitina hota kuta besha cia kota kumariha makuri honu ni tore maikarire hathi hare mabanga mamenya uri kurithi hare mwisho na nikio ni mundu othe urarugama nominations atebangite taina resources enough no gamuiguira tha muno tondu in the long run no gakorwo na maundu ma wish manipulation kia keri 2017 hari kindu gia tuhingicire muno tweka nomination cia mbere icigikajwo gwituga ni gweka nomination cia keri mundu wothe wa ina capacity na potential athirire nomination cia mbere tondu munjini gwiciria ona kana kwa maundu-ini maya I call nomination cia to ni citugete for instance nomination cia mweri 14 ukure cia UDA mundu wothe uraruga magiti ithe kia governor ginya KMC akorwo webangite na resources cia kiciothe ginya mweri 14 ungicoka gutuikete hwaini githurano gia kanju wewe muthiru ko na resources ingi kugutigara mundu uri wina resources whether kana ena capacity ugo murauga ka ndari no ni mbeca nacio ucio no gacaguru to ni akahota ku manage na control githurano kiu kogo ni kitwenda guko twina atongoria who are business more business like not to tiatongoria tungihota kugatini atongoria mangihota gutetera issues ciake turubeja ni shush control maundu mumothe ma cia so tongoria control ni maundu mumothe nominations ma mundu ina beca kugo thutha wa horo wothe ni beca ni kiria gukana ko imwe gati ko imwe gati we imwe few na ndo makwenda few wathi nominations na yo kurunda ndwendekana few na wina beca ku manage ku control nominations eventually when utuika mutongoria ndugi ukiingira thiini wa ulingo wa siasa ni ukoretwo ukirwira ihoto cia umundu thiini wa burudi uyu nikigia kuguciriria aiko nonete uria kuma ohigo ya release political prisoners maundu maria mathiete na mbere na atongoria aya kana atetia meguku nikigia kuguciriria kundu guku kuria itho irimo muthuriti George Orohuru kohoro ugire it's a dirty game gya kuguciriria nikigiki kirenda kiratuma wende kuingira guku na no igwa aikondo na resources aikondo kota kurumana
urume mundu pio nginya igwe muthuri ucio ni anuma andu matiguguthura niguo ngwiciria nima nduire mwena ucio wa urwiriri wa ihoto cia umundu miaka yakwa hakuhi uyuthi wakwa wothe withe wakwa wothe ndikuga urire kuu to hatire kindu kiurite no ni kuhanda da uhandire kuo kuma riria kwari na avungu agi siasa ndika mwana kanini niguo ndathire haria Freedom Corner na Freedom Corner twathire twi jamba cia bururi kugitira a maitu matige kuhurwo na ndotono matige kuhurwo na tia gesi matige ginya kuhurwo ni thirikari mari atumia akuru hau niho twakoranira na andu ta Wangari wa Maathai na hau niho ndajirie kunyita uria guthiaga bururi uyu maundu megie ihoto cia umundu na kumanagia na hau ngwiciria noguo twarwagira ciama nyingi bururi-ini uyu na koguo nie ni ndwereire ciama nyingi ni ndi nginya arata manarathwo ni ndi andu ta Karimi wa Nduthu woragirwo you know ni undu wa bururi uyu 1994 ni tuli andu ta Cei murata wakwa wa Gathiga warathirwo na agikua o tukiriria ki ciama ici na ihoto ici citu riu koguo ni tukoretwo ithui twi acio metagwo activist tureganite mahinda mau na gukorwo ukirugama wingire uthie utukane na aria marahura muingi na kwa kinya mwaka wa 97 ni ukuririkana niguo twari na kindu getagwo IPPG na twari mustari wa mbere kuga ati no reforms no elections tondu no twareganaga na maundu ma ithurano gutari na ugaruruku bururi-ini wa Kenya ni tu uria gwagithire ni tu nginya uria abunge amwe maheirwo mbeca kuria bunge ajiwa maheagirwo gakandarumu keho mundu athia kurugama na tukiigua ni maheo bahasha kuo makihitukia watho tari mukinyaniru no ithui twi arwiriri aya ihoto ni twathire na mbere kwira andu ati ugaruruku uyu nduri uroka na tugithii na mbere gutindika maundu macio hamwe abungo makirekererio akang'etha wa Mungai akatama Mukangi mari ingi tondu ari mari twatara mari kindu 20 na 52 aria mohetwo gugitigara umwe wetagwo James Apini Adhiambo cio hetwo maisha ni aria manyititwo hindi ya 82 ku akioho maisha muratawe uchuka giitwo no tugithii na mbere kuga onake no ihoto arwagirira cia bururi uyu tugitindika na akirekio riu koguo ni tuthiete bururi uyu ugicenjagia na tugithii na mbere nginya gutindika hamwe turute muigwe na mahira tukiuga ona turenda gatiba yothe ikorwo ijenjie to kuheo tucengurio twa IPPG no gatiba no iria njuru riu koguo hindi ria gatiba yacenjirie na igitikirika na ikihitukio 2010 mwaka wa 2010 niguo mawatho ma bururi uyu macenjirie na hindi iyo ngwiciria niguo kwagire na kindu twitara githungu level playing field ati ona we musiasa kana we murwiriri wa ihoto no hote kuingira kiharo kiu na wage kuhurwo uria akuigi mahuragwo tondu akuigi mahuragwo ni gukorwo ni metikanitie muno na ihoto cia umundu na makoneka ta magiuka kugia thirikari me thiini riu kugu ni twareganaga na kurugama hindi iyo no kumanagia na hindi iyo gutia gicenjirie ni ndanorio nginya ni andu agwitu mwi muto muno ko tangikirugama we ni uri mugambo ni urwagirira bururi mugima ukirugame guku gwitu no ngarega hindi yo ndakirega tondu watho ndwari mukinyaniru no riu kahinda gaka gatiba no gatiba riu ni itikiritie urugame ni itikiritie ukorwo wina level playing field ni itikiritie tigani uguo riu guthiaga kuri ona maundu matari gatiba-ini tondu acio mena mbia tikuga ati ni gatiba irauga maheane mbeca niguo muthuri to uyu atunyo giti no ni gatiba ni hete mundu mugambo na ngeciria riu ni kahinda kega gakurehe experience iria ngoretwo ndi nayo ya uteti wa mundu ingire kuria bunge ya Kiambu na nikio ndirahuranira giti giki itari na wasi na itari na guoya ati ni ngutukana na uria muthuri ucio ti mundu wa irimu agwetete ati siasa ni ndoro siasa ni giko niguo kuri ona giko kiu
no riu kahinda gaka chukite ndina hinya wa Biblia ya Kenya ya mawatho ma Kenya tondu niyo eno na niyo tukurumirira twamirumirira gwiciria no tuhote kumigacirithia tondu ha niho hinya wa mundu wothe wa Kenya uri na tungithoma gatiba twita muingi ni tukumenya ona mundu uyu urarugama atuike MCA wanyu kana senator kana president wira wake ni uriku tondu tutimenyaga turi ona siasa iria cia tene cia gutuika no nginya ukorwo na kanyamu no nginya ukorwo na mbeca no ni ndiraheo hinya muno ni muthuri warugamaga 80s gwitu wetagwo Gatete na Gatete ndari kindu Gatete ekaga campaign ciake na bunda digiri agoka thoko atumia thoko makamukungwira makauga ona mbonywe cai akagurirwo cai na muthuri ucio ni umwe wa aria marutire wira uria mwega piu uria gwitu Kavete gutiirigi yungi riu kuguo ngauga ni kahinda gaitu twanjie kugacirithia gatiba na andu marugame andu matige gwitigira kuga ati siasa ni cia ang'ania siasa ni citu ithuĩ twi a Kenya na nikio ndirarugama ihinda riri Munyi nayo akiri jambaira tuguthi handu mundu agatwira nenda kurugama giti gia Senate oguo uria mundu aikaraga oguo ndine roho riku uri nyingira ngeciria muthuri uyu ni ngumu test kamwata riu ri taru ndathoma katiba clause 168 sub clause 16 nyamo ni kamugwithia muno aja ona nini ndimionete yo no ni turahota ni tukumenya uria tukumanuva mundu ucio has got no clue uria katiba wewe ati andu ingira twinao marenda kuingira thiini wa iteici capacity doe ginya doe ona ngigathie ku ginya standing orders doe ni kuga atia doe ni ki guti mundu ina capacity otoria twero muthuri uro rarugama itigia Senate ati andu aingi maraingira tondu riu ni ndagia kanyamo ni ndaigua ndina kavesa ndina ngari muthuri no hote gwikona self actualization ati riu ni ndakinya haria riu kenjaria giti na ngideragwo ni njamba ya wira ati riu ni kuritaya ni arikia uthomithia ciana ni arikia kama maundu maria mangi na niguo ndagatinde gukwa itwira ng'ombe mahutire kiaritae ona gwa kuroka ni horo wake hama itondo undu wake hani ati mundu ucio tiwe wicaguraga tondu na gikorwo ndari undu oi na ni mandari undu oi do you know andu aria makorwo maria mbere kumenya nduri undu oi ni andu aku andu aria maragucagura ni moyo mana ni moyo biu ati nduri undu oi na meguthodekera uguo maiga atiri ona atoe ni witu ucio niwe tuonaga guku ucio niwe twikaga na wamera niki kiratuma kuria kungia andu maracagura andu moyo kurathi ta kurahana ta kurathi wega ri makaga ehi ona cio tucagurite mbere ri ugakireherwo justification but what I'm saying is twambiririe na Bible gucia ni Deuteronomy ni gucokerithia maathani imwe 13 na ni tuguthomerwo na twikirirwo haria ithagumi aria next rigakorwo riri atauga Deuteronomy 1:13 na ndahetia tondu ndikire muhunjia ni mukuhe kahinda njethe ni iriku irauga cagurai andu ega mena uigiririku andu ega andu agima andu mena ugima wa mwikiro wa maundu andu matararumana andu matareko mena uigiririku andu matari indo cianyu tukirehe content ya guku Deuteronomy 1:13 okay sawa ati andu acio ni mo macagura nditangaire wira wakwa ni kumaitiriria maguta matuike ki atongoria nyu katiba itu ya Kenya amplified ntoyo ikauga ina article ya mbere tutathiite icio ingi ithatu inya ithano the first article yugite hinya wothe wa katiba all sovereign authority belongs to the people and that authority ni executive judicial na legislative mahinya mothe ma katiba ni ma muingi na hinya ucio kerwa ati no uhuthire we directly we kana ukinengere mundu uria ugucagura ina democratic process ahuthire hinya ucio waku aguteithie kugu katiba igakuheba hinya na Bible igakuhe hinya no hinya ucio koya ukaikia muhuko wa thutha ukaiga heo igana kana magana matatu kana anene ara twanengera ciama magekithia nomination Monday makimenya andu magathie wira kana Tuesday makimenya andu magathie Tuesday wira
na no kugazeti muthenya wa nomination kana kuwikira weekend na ithi muno uge tu wikira muthenya andu othe mangioneka aria mekuoneka aria mena bata guthurana ona hau makona ti kuiganu toguo muthurira iga hindi ya ito ya nomination andu hagikuwe mandiri gatuika ni giatirio ningi gukinyite andu maretera ini Monday kana Tuesday kana Thursday gatuika ningi ni rucio gatuika ona tiguo ningi mukite geko muthenya ucio ungi tone he mundu unewiritwo atiri frustrate andu aya na kwina andu angi maraneo ballot marute photocopy ugithi uguo muthenya urakire ko mukarehero photocopy cia ballot ndio andu akuona we makwendete ta nyama ni mathire wira wao tondu you know mwakorori wa nominatwo waheo tigiti na andu tondu ni moyo munene uria wa kiama giki ni mamwendete muno ri taria turakiona tha ici maratongoria cia mari ukaigua ru andu aria meguka mundu ramaigirira nacio ni mahaririirio tondu ni andu uramenya acio matire busy uguo kuo ni kuota ko micro manage acio ni magoka maigirira mundu ucio moko maige niwe na hitukio na kungituika gutina hituka na njira ya yagire ningi kuria kiama-ini gugethugundwo maundu gwatuika niwe wanirirwo Mike by the time uratengera ati tribunal ya political parties ati ukarisolve disputes ya nomination urakora ku uhoro ni muhinge watuika ucio atuikire niwe ugitengera high court wakora maundu no the same ona hindio ni ukumakoko na ati gatengera high court ri kale akari maka independent kurugama independent ge kuhigwo ukarizaini kia mugatengera na kugathi kurugama independent ukagwa ito kiama kiria kira na kira kina ngumo ni giki na riu kinya wajiri kuonekana ta vexatious ta mundu na kwenda muno na andu akuni marakura munene tigana kinya mu kire kio karuga mahindi weki ni kuroneka hikana hi no kona drake dunia tigana kio neke tona tiria kwanza no cio ndakahituka but you've lost it kakiuga atiriri twina mathina level 3 kana 4 hena mathina cia management ya kiama na njire my brother or a senator aspirant utiri kiama kego no kuita kiama giko gitingiota conduct nomination gite kuheo mbeca ni cia akorwo ni wikura we political party no rarugamia andu ndukiugio kurugamia andu ward 10 kana account imwe ito that is also provided for tiga kuga urarugamia Kenya ngima angihota ungihota kuheana fair process ya party primaries na we kiama ni kana tiguo Mike number 2 ciama ici ciguithagia andu biuri iria iguithagia cina beat hana mbeca to nio maturite mafanditwo ni political parties fund mbeca ciho ni nyingi take to tigu andu magone ku drive ra kiama na kono contribute kanyam kanini but the party must be able to handle andu ayo na mahe process fair and reasonable ni undu wa maundu macio twiga maimite na Bible na maria maimite na katiba makugatiriri hinyo urahe mundu tuwa itheru agikorwo heo ni handu na ti system iri kivetwo agiati no ahitukio no ningi ni twakurugamento kuiga kando twacokio uri wahe mundu hinya utari hinya wa muingi korwo muingi nugu urahe woka nyongirani anire mundu niki gikugiria andu acio Mike macoke gutuika andu akurira rucio number 2 ari andu aria no mararugama oro uguo rauga mararugama ingi ni undu wa kindu gitagwo name recognition tondu mundu ni inaga ni mundu ta njamba wira ni tumuonaga ha rucini ni mundu rari PS ni mundu rari DJ munene muno ni muini ni mundu agike kana kiria kingi ono kona andu kinya maraima profession itagirwo no gukora akigona ake ni kurugama tondu ni number 1 ni ikaine atwathi gacagi gakwanyu ri ni ukumenyekana hede twathia wikira president campaign yake na guku kwa mundu witagwo Murigo Kirinyaga twina governor Murigo uyu governor he andu matamenya akinya ni githirire riu mwetuka uguo mwe reconnaissance mwe bere mona ngari tari acia za makoria mundu no riu mwamura ni njenga mukirugama makaga kirwe turenda no ni giathirire so what we are saying andu na matikoro ingi makemenya taru muthuri wega wira wa MCA niki ugikorwo ndu wira wa MCA niki ri ni kuonania wewe na fatana ndagitari wa magego no athie kwandika ndagitari wa maitho tondu we wa weka pikipiki ponke woya mundu mwa muigirira ha wa muhe wira utakonainie nake wira wa senator tondu nake nigaga no mbeca ararehe ni ndirarehe mbeca tondu andu othe mendaga ri ni mamenyire raia ni endete mbia ni ndiramurehera basari ni ndiramera ndagiuga wira uri mukonie na njira nene muno uge wira wa mbere
revenue sharing kiria gatumaga ni ndingania support formula irarehe mbeca nyingi guku ngaregana na iria moiga witagwo win-win ni tondu ingia tureheire mbeca ici tunengere governor arutithie wira na aria magucirutithia wira na njira yagirire tondu ciumite thirikari ya bururi ni ngumurorera urona senator akihenania kinya no oraga mbeca iria cioetwo ni county thiini wa ground na icio ciago no korwo ni MCA uguo na ndu matiramenya maundu maya na wandu maga take advantage of that ignorance magatuika riu kuraruga mandu akaba akoni mucambani uria njorua wewe gucambia andu aria angi ati urugama handu hawarie quality cia kuraria cia mundu ucio ungi uhinguraga speech na kuga ni muronire uria rekire ni muronire uria muraihu ni muronire uria irite ni muronire uria ruhite ni muronire uria kuhihite ni muronire uria hinjite na andu makahura ruhina makaugiriria na njira nene mukamucagura aca athini mutikuja ona ndu matina menya mauga we ni maragucagura ni ndu wa gwikate matina ku interrogate makuria tiriri weri ni maniroka turari na thina uyu no ura resolve atia na morore njira ura no ku resolve mbeca ikumako umuteithania na ukandika andu mahana atia ugakorwo atia niguo rire magie na reasonable kiria yakuga atire mundu anga no arute wira uyu na ni makanya no kage but kuri to no werehe mucemanio ri na kwina athuri aitu racio twari uhoro wao ri kuri andu akanithari kuri na andu akiri how come mundu araruga makanitha-ini haria mbere agetikirio kwaria uru ucio ungi thini wa kanitha kamutungatiria tangiuga atiriri we no woka ithengio ino itu ni tutikagiria andu marie no twire we ugwika atia yoti kanitha kana tiguo yo ne thunagogi dikututikwalisia kanitha tondu ndingera ukinya hau but I am saying mutungatiri ne uga atiri we tondu no woka na muri atatu we ndukarie ciuria ndugatwire uria tarekite we twire ugwika atia we mwenye specific issues specific areas of interest niguo tugikinya hau ri turanie kurathiete but Mike it's an area of concern na twina time luckily twina meri ina andu aya mararuga mari number 1 tabai murore kiama kiria gikuguithia andu aria ega munyui Brendan tatwikirire ithagumia ria twaheo ni Brendan wale shuria tare shuria hau aya gospel according to munyui yes ucokerithia maathani 1:13 thurai kuma hari o muhiriga andu oge moi maundu na mari igweta na nengumatua atongoria anyu mamororake kana tiguo moi maundu knowledgeable that's a Bible ati thurai uone guthura in your constituencies in your wards in your counties in your country forori yes kuma hari o muhiriga yes andu oge yes mundu muge no wise mundu we maundu mundu wise tondu knowledge nayo ni wena kiria na mari na igweta na nengumatua atongoria anyu wira wa Ngai ni kumaitiriria maguta munene wira wa Ngai ti gucagurira ku Ngai ni akuhete kanya ga gwika atia ucoke kanya kau ukeherie no gate ni undu wa maundu matari haria mari uracoka atia ku expect Ngai aguthondekere mundu ucio ona kanitha na andu aria marahunjia ni macenjie uhoro wa kuhunjiria andu tigai kuhunjiria andu matuikie andu ega atongoria ega ta marugamite haha hunjiria andu macagure andu ega tondu mekuo andu amatigacenjia mundu muru ni muru Mike muici ni muici na athie kuria no akamuia ringi mundu mwaganu mundu waganaga matura utaramenyekana mitugo yake ti miega mukora no mukora ona athie kuria gukorwe mukora mutika expect ya cenjie ringi no mugicagure mundu onekage mwega athie agacenjie atuike muru but mundu mwema ni muru mundu mwe ni mukora mundu mwe ndahekete gitio na ntu no horo wa kuheka gitio mundu tocio mumenye ndegucenjia koguo na mwamucagura he's going to be the same person koguo mutikana twika surprised ati niki kiraima mukira urio ngi thutha wa process kuri ithu tuthuraga gicicio gitu ni ithue guku twathurire mundu ekamenyonyoe one tuoi well tithi ni dia muthuri tuthakaga na njenga tia muthuri muingiri ni deserve atongoria uru acha tukuigira tondu ni tugucoka tuthie kuri tondu ala ni mararugama acha muingi ni deserve atongoria no muingi ni deserve atongoria ukimathuraga niki muizi gedo deserve atongoria uru Mike tondu mwate miaka 5 na mamwate miaka 5 na ni tuuria fururio ni turonire in spite of maundu maria makionekete ni turonire fururio no ukure can you imagine twali makoro huru na fururio 24 years president aikoro fururio we under construct on hari uragira thaici na ni tuihe maundu mangi megukirwo maingi muno but the truth is one day 15 years from now
kana 10 years from now kana 20 years from now nitugacokeria ngatho agiko ni gukugia na administrative continuity ate maundu ma torona bypasses by the way no kori itariku na ni juga example ya githunguri kwari na rami andu aria moe githunguri na ni moyo uguo yacokire githira ni kwa maintainwo kugo tikuga bara itingithira na maĩ matingiaga we ni muraga gukorwo kwa hinguragirwo maĩ uguo at some point mama icegi wa maĩ ti ati maĩ matingithira tikuga ati iharo itingithira tono na iharo igithira kugo andu maririkane ati is about administrative continuity and sustainability and sustenance kugo andu matikone ati tari magic ni ayo uguo tuikare uguo turehe mundu tukurehe ati ni gukwagira imagine gutikwagira no muhaka mundu mecirie muno mucagurane wa but luckily Mike like I said we have the benefit of time we have 4 months nituhujie kihujio giki nitutige kuhujiria andu aria mararugama na meha mutikamere magire mori iciuria through handu aria maramona mone kana ni maramenya uria maraigo maguthii gwika niguo magicagurwo kuria ri irai andu aria riu thurorere andu aya mone kana ni ega kana ni acio angi Macharia ati Brendan hatu haithagumia riu ringi tondu ithagumia riri rauga atiriri thurai kuma hari o muhiriga andu ogi moe maundu na mari igweta na ni ngumatua atongoria anyu mamurorage no acoka igira ground Macharia igira ground na kirikano kia ground gikauga atiriri ati thurai andu moe kurumana andu atunyani andu ndothua ci andu tugege na jagiri na nitukumatua atongoria anyu mamuhinyiririe na ikio ndori atiriri muikia wakura ndakiagirwo no gukorwo akihinyiririo ona muno ati grounds ground irauga thurai mundu wa gucira na keni mundu kuhota gututigira kanyamo mundu guturuta roko no ti mundu mugi ti mundu wi maundu na ti mundu uroka kuga ni ngumwikira haha niguo ndenda kuga gicoka hau muikia wa kura tondu ni njikaranitie nake miaka mingi makiria miaka 15 kura Nyandarua muikia wa kura ndabataire kuhinyiririo na muikia wa kura ndagi gutuyo tuo munyonere guhoro ni macagura mundu ucio no muikia wa kura tu caguraga andu acio tondu ndirauga uhoro wa kindu twitaga thuti ati we ungiona tigiti wa TNA ni uramenya ni wathie through so utiundu tangika ungiona tigiti tu wa Jubilee ni uramenya ni wathie through utiundu tangika ni ukoraga ati muikia wa kura police station ni athire auga ndenda Macharia mukua na nikio igwa makiuga ati muikia wa kura ndari bata ta mutari wa kura to ni uguthio nyitio na kura 200 mutari wa kura eherie noti amiongerera handu hangi wikirirwo 20 nema na wira waikia kura ri wehere station weterere ki matokeo no ni gudegwa atiri ngai wa mugikuyu ri ndatuthuire ni atwendete muno tondu ni atuhete mweke ati mwaka uyu mutina mundu tuga ati twina presidential candidate hari iguru atwa kunyitirira kagoti kau ni ukugwa koguo ri ni mweke naguo muthuri urauga wetha urarugama mundu kiumbe kana urarugama na Jubilee kana urarugama na UDA kana kema gitu gya CCK kana kema kiria kingi giothe kurugama kia ng'ombe kana kiria kingi kurugama muingi ni ukuheo mweke tongorie thina witu ni nominations utiru mwana siasa utudu atangika nigetha one tigiti uriku no tha itukagire kweherera na niga kena muno hindi aciku na uhoro wa multi-party democracy no ni hindi tukumiona Mount Kenya na njira ya yagirire na guo twathi tukihunjagia no ni waheo mweke we mwananchi wa uigia kura eterera mweri kenda wa kanana mundu ucio ndagucagura ri thiuka mucagura tondu riu ri IBC githurano kia IBC kumanipulate ni uthi gwetha presiding officer kana clerk kana returning officer ri uramuhera mbeca ku koguo we uguthi unengirwo ballot paper yaku aiko Macharia mukua anyita kura 10 icio ni cukura ciake tondu nomination we uthi kurugama nominations hau kabere
ndoda kumenya ona nginya mundu ena bemwe nduwe kana icio nicio kura ciake ono uri origirie ndamenya kana icio nicio kura ciake uto ndamenya hiru nu ndamenya aina kura cigana mundu ende nominations ko gauga ni tuhetwo mweke ni Jehova tushagure atongoria nita no tuge nita hindi aitwika tushagure atongoria mena uigirereki atongoria magahota utongoria muingi tigutongorio ni nda ciao itondu atongoria ingi mundu ni biashara njuke njigire milioni cia kotwendi na ndakingira haria nigathi go corrupt my way I make profits ano igo uga kuigirira ndi kuigirira kugo ni capital waigirira ni capital waigirira wetereire gukana so of course na capital ni waigirira ri no ugithie profit kana uthike Ross ni gauga ni hindi mweke mwega muno twetwo ni Jehova taruriri tu maundu maya mothe ma nominations cia kina ki tutigane kurwa maundu mau twetere ogu twero ni munywa mieri na twina mieri na ya guthuthuria andu aya na ni mandu aitungwire to ni ndikati nao ti andu akiu na mena wendo wa gucenjia no tondu mwathi hare nominations no kurigia na wiciri ma tuko ngoro cia ucikite atia mundu amenda ucagwa twi wagi no ru ndono ngemetere miaka 5 maikara na ki no ngakiuga ringi na njokere andu mathuthurio wega mieri ino ena maciri o muku arorwe na ona kiama gia chama cha kazi uri ongiarorwo kuhetukana nominations cia UDA wa Jubilee na independent turorwo wega fituigirwo kabiru mundu ucio taru for instance kwi mundu uroka mwaka uyu kuigirira na mundu ucio ena miaka kindu 60 no muthi yu ni waririkana ati kwika ward fulani kana gwika constituency fulani ona hati hindi ona muthenya uno umwe miaka iyo yake yothe eciririe ati itura fulani no ke nginya harambe ya kanitha ya cukuru ya guteithiria ciana motivation kana mentorship kana ona kurihira school no nioka ni ndoni oka rukumakia na kuigira indo nigetha wetigiti uriku andu mathuthuria andu itutia kigu andu itutia kigu marore wega fiu mundu nginya ngoro yake passion yake ni gucenjia itura tauni ni hakwa ni maundu ma community ni ndabirie miaka mingi muno ndio university ndia guthi kwitu Daragwa kwa beli na ku location itu ni na 27 no ndagiria kuwa ihi guku Daragwa kwagire guikara ABCD nigetha how to maundu maya ma constitution ma 2010 ni ndari umwe wachaguritwo ni ndu athuruma ya community activity committee of experts igithondekwo ni ndarugamire kundu itagwo Daragwa na njandoroka kodi team leader maundu maya turageria koria makatiba gaka turari horo wako ko tugeria horo atiba kana ndirarona ngamenya na noho ricirie riakwa ni ndu maundu maya ma devolution ki ndu ma senator maundu maya ma devolution ndarora few na ndarora nginyagirwa for you wega na kule gwitu nyandarwa ngiona kile kigata mwananchi wa kawaida kuria thina-ini ni devolution no gishoga ngimenya na tukirwo mugigacagura gafa no taramenya devolution ni kuga atia mucagure MC utaramenya devolution ni kuga atia senator taramenya devolution ni kuga atia tugutura ndumaine na governor uri ukamenya devolution ni kuga atia na senator na MC ni kuga atia kwa muhiano kule gutwo Makueni governor ucio ni we devolution ni kuga atia na nikiona mari mbere ya county ziringi wali wakora mundu tundwara ugamitwo ni enda title ya governor kana ni enda title ya senator mathina magakoma maingi kundu kuriku niga kiuga ni ndikiwe andu governor ura maugicago to no marore fiu no niga gukonya Ndarwa itu o governor uri ugacago ni maundu ma senate na uhoro ucio to ni ndari thiini wa katiba iyo ni maundu ma devolution thiini wa Nyandarua makautithio wira uria katiba ino itu na mawatho maria megi katiba ino itu marauga nigetha Nyandarua itu ihote gwika atia na ngahoya na counties icio irige citurigiciirie cia Mount Kenya ona marore atunguri ma take time ogo munywa take time MC ucio murathi gucagura ri wani amia wira wa MC niki senator ucio ni amia wira wa senate niki ona governor ucio mwenyewe ni wira wa kiria niki kwa muhiano he kindu gitagwo public participation duikane na ikoto kuga ni gwita muingi ukauria uri orenda tondu icio nicio tugatire na githungu principles and values of devolution oria me machinani mathi makauge oria marenda tiwe uke umere uma Nairobi oci ati itura ya dogi no kana itura ya magumu ati mendaga ABCD menda mulika mwizi wako mulika kina matina besha mihuko na matina mai divitale utie dawa ko guga atrere mwananchi ti mundu mukegu
mwananchi athia haria kenda gucagura maendeleo mundu na maendeleo no athi haria nominations ni ndirauga aikorwo IBC yo yenyewe ri ehetwo billion icio ciothe ri no iraigwa ndiri prepare ndiri nikiama kiriku giki kuhota gwika ati tiga chama cha kazi ndi akimeithwe twibangite ndekemwe tuikirie ani ngatho nyingi muno ati ona thutha uhoro wothe no kurekia magiaku I mean icio nicio siasa twicoka ndungina no githio ni chalo muno kerie wako igi asante sana ndona we mitambo-ini sana ni ngatho nyingi muno thai muthuri tugicoka njamba ya wira ni o twina njamba ya wira tuthiangite oguo uria tuthiangaga turahe uhoro wa county imwe county yo ina MCA 23 MCA 20 matingiandika nginya ritwa riao na kwandika mekiraga kiara ya muthuri ucio muriganitie hau ri ugwitwo Macharia ri county yao mena MCA mahuranite mwaka noge 10 10 years ko mahuranaga na nginya mundu speaker wao nake atura deliberations yake asiikagira muembe-ini niahingirwo wabici na no wale speaker kuma 2013 yet andu aya ri mathurirwo ni andu atiwakora mundu ndarenda kurora karugendo kau watuhe nginya mwina wa ngaro wa Mathai mwina Kangethe mwina ari angi mundu ndenda kurwa karugendo kau kau gatiriri ati muico horo ndenda kurugama tondu riu kativeria ndarwagira niwe no na ni njega kugu no njuke na maundu maria ndarwagira ni ngota guka gwikate tugwikate tucenjie meciria mamu uri uretwo muthurani uyu kirikano giake kiaragia maundu mange tiga maya mathurai andu oge atweru tabarira yake muri ndungigwa maundu maya kuma kundu kungi tiga thiini wake muri university tuikirie soke kaida tariko nene. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Mnataka ile passport ya kupigwa ya picha. Music and so much more. gucemania na morito itwaranage imwe kwa imwe na matua maria ugutua makinyaniru wonjoria-ini koguo ni wega umenye njira iria njagiriru kugera wonjoria-ini waku itegugwikio gwati-ini. Muruna wa mani uria werutagira gwika makiria uria erigirirwo aumagire ihinda riria riagiriru tondu muruna wa ma ni muruna nginya ground-ini. KCB Bank, go ahead. Nilipoanza kukohoa, kuhisi maumivu kwa kifua, uchovu mwilini, joto jingi mwilini, kutokwa na jasho jingi usiku, kukosa hamu ya chakula na kupoteza uzito haraka. Nilipimwa hospitalini, kabainika nilikuwa na TB. Nilianza matibabu ya TB mara moja. Nilimeza dawa zangu bila kukosa kwa muda unaofaa, kama nilivyoshauriwa na daktari. Ugonjwa wa TB sio uchawi. Mtu yeyote yule anaweza kupatwa na ugonjwa huu, lakini ukimeza dawa vizuri, TB inatiba. Nilitibiwa TB, nikapona na niko sawa. TB inatiba. Pata matibabu bila malipo katika hospitali zote za umma. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Riu no wigwatire plot thutha wa Simba Cement na Kuru City na thogora mwega wa 599,000. Tuhurire thimu 0723-032-522 kana utume kiugo plot kuri 21404. Highsop Properties Limited, a culture of trust. Tukigeria uhoro wa anemia kana kwaga thakame, turaria uhoro wa handu hetagwo red
blood cell ni wa tondu wa kuria indo iria ithondeka kaundu kau vitamin B12 na iron, vitamin A, ona ingire a little bit of vitamin C na folic acid. Wazazi, watoi na maithu wetu, don't be fooled. Get cyber smart and enjoy safe entertainment and education online. The Communications Authority of Kenya. Mawasiliano kwetu, nguvu kwako. Na dedicate mahiro wote wa Kenya, kila mtu ame struggle na hapo paid for, ini time yako paid for. Revolutionary corporate. Cheki shujaa mzee damu jasho machozi ambao wakashinda wao mashati wakaenda na trophy matigari hata no serikali nataka nifute Nairobi mangati wanataka wanamshe jirongo ya wana kopi they don't know who we be haikosi white highlands no office siri hawatoshi hivi temepita rangi ya ngozi na kabila najua ni mbili tu maskini na mdosi synchronizing in time 205 decolonizing in mind siseme mbiliki notize wana run vision za sheni wa kifiro bogi mato mtu anatusi matiti ya madha linyonya alafu anapigiwa makofi za kilo washutu dono nyanjiro the same route or if mama yetu njeri nibepea mahiro Kenya ni metu nani ndio kake madhi hakuwa the one then society ko drunk na opium ilo semekana na Karl Marx na vilabu recharge na pay tax kwa harass baby na mambanga mothers can't even protect the babies wanaume waezi protect my lady wow haki bengao vita vya bunduki kila mkuki bullets zivuke naye tangu tena za nyayo wanakumanga msee usikate tamaa wewe ni shujaa wewe ni shujaa wewe ni shujaa tukiwafasilia pazia tu expose zile ghasia nyufanya mtatukuta kwetu mtatuvamia hiyo ilikuwa last ni gatho nyingi muno tiangalia saa ni gaka ni kahinda ga gucenjia na gukorwo mugikira andu aria megukorwo magitwara matura manyu na mbere to gwikira andu tondu mundu ni arokire na mbeca to gwikira andu tondu mundu ni arokire arahota kuruma ari angi wega muno ikira mundu ukuhota gucenjia itura riu uri mundu no angitwo committee na ntumwira kaingi muno taru mubunge wa nyuria ukorwo mugethura mutigekire mundu ati angitwo committee da badi ona da ariuragia tukurikia ri tondu indo iria maundu maria marugo haha ndaramamenya aingi acio ndari tumwira kaingi macoka gwikio committee cia riko it's very true committee ya riko ati athi gwika benchmarking athi gwika benchmarking ya kurora itambaya cia restaurant cia giro ni kuigwo riria ari angi marandika mawatho riria ari angi mareka marandika nio maraheana mbeca mara distribute mbeca ni horo ikia muno jamba wira tuna muthuriti wakiri Charles Monyoi acaria mukua na ingi ndogi githuku ikano agaithio na Kamau wa dhahabu gaithika muno ajira kama mtu akogaithio muno
ona Dr. Paul Kivisho mtambo ino kwa Dr. Kivisho Njenga tondu nilikwenda bara Panorama. Congratulations. Panorama Consulting. Tondu kairitu ka muthuri wetagwo Dr. Professor Wakiri Fauru Kivisho Michero wa Gare Mwangi nikarahetukire kena 409 max. Congratulations. Congratulations Kivisho na hata vitu. Ona Wakiri ni amugeithia. Mwangi. Very nice. Very nice. Ona nikitu na ira tugeithĩtie Njenga ni mawakiri ingi matũroire mũno oi. Ona wakiri wetagwo Alan. Wetagwo Alan Wahome Gikonyo. Thank you. Ino kama ni Morio Santu wakiri wa Homa. Gikonyo baba thoma naye Kanyakine. Ali mbere yakwa. Wania. Ni anake ena ofisi ya watho. Haha Karen. Ni muthuri. Mwega. Ndogi heka undu nyitire ndakururira kuma kuri macharia ndaigwa iga thina wa ciama na ndio kage kene kiuria Eson macharia wenu hetwo direct nomination kana gathi nominations wina tikiti kiama gitu ni tu na kidu itagwo nominations kurere mari more than 2 okay in a ward kana ina constituency or ina county kogo no wikikuo Nyandarua dionete mundu ungi koguo okay na sasa kione kwenda kwamba kunyita ndugita ku arari horo aku Nyandarua ri kurera guo hari county Njenga cia Mugikuyu 10 ugienda kumenya kuria gututhuranago wende guthie benchmarking guthie kwa macharia Nyandarua turaina governor muthenya oke muruti Kimemia kundu kumite andu agima na andu afata muno thina wa bururi uyu no gakora ati kuma 2013 mundu ahotana aria mahotwo magatonya bunge ukubora metereire nayo goka kwa githuro 2017 wahotana gwacokwo ningi wiro ka kurutu riu ndogi tondu ni aroga ni aroerera ihoto cia andu ri kurera ihoto cia andu ndukuna ona wandu rimwe tamatendaga gwathwo uria kwagirire tutautu haya na ngerekano eyo ya andu kuma 2013 ke 2017 no kono gwathi 2022 Njenga muno nikyo kahotana aria kahotwo magathi ningi bunge kwambiria kumora na meka no erathi cio ni undu umwe tu ndukuna rovati kugia na mundu wetagwo Nebukadnezar Njenga andu magie mitu magie andu aduru niki niguo mathome guthura andu ega tondu riri niguo macharia oiga andu aitu ni ega na moyo guthura no ngeuria atiriri taru kira Nairobi ni githeko ni president wokira go Nairobi akirehemba akiruta mundu thiina wa mbiraro ukakirugamirira na Nairobi iraikara ithayo gutire mundu uthuranaga mwana niguo tuga na Njenga ni andu mena miaka 18 guthie na iguru koguo ti ciana andu ana marameta ngumbato andu ana maramarokera hera mundu njirire gwake kurarokwo kenda agikutia wira ucio timurokagera mundu ani arauga ona kana gatingeria gatumbe to kwina gitikiretho no ndo yari magacoka kuhuraga thimu inoro nithio twagire na Njenga na professor mwarikie guthura mundu ndukana tinde ugituhe ndeto icio ni korokoro wathurire mundu ati ndaroka na ndaraguteithia okire ngumbato okamaharambe manyu makanitha akimuchina kini nyuko to tafati kumaruirira ihoto mathinio ni ngoma na raikake nikinya mamenye guthura wega na uru hakwa ngwiciria ati bururi uyu ni tukoretwo na mathina maingi muno ma utongoria na tugucoka haria ha muthungu tucokeire muthungu ingirire bururi uyu na gutwika ni nyitira ngundu cia bururi ni nyitira migunda iria mega biu aikaria kuo ithui andu airu tugitwika ithui turia gutwarwo icego maguka maitu makenya mario cucu amwe tondu makirio kuo matuire na ruo rwa mahindi ni kuhurwo na itembe cia micinga tugacoka tukaneo thirikari thutha wa kumihuranira kuria mutito na andu ta Dedan Kimathi na Kimathi ucio ni ugitumite hana uria hana kiuria kino tugwite kwari horo wakio na mwetaino Kimathi
gutuika ni twetaino na mundu wetwa mwaria ma no mwaria ma tutieta ino githaka mwaria ma wa kuria Meru mwaria more wa kuria Meru ona haru muthuri wachokete githaka thutha wa yathi ucio okay na macokete mena muthuri wetagwo General Vaimungi agicoka kiuragwo na no ho tuthiete ati ona field marshal muthoni wa kirima ari oho na ni njui ni arerorera wi mwega wagaya cucu ucio ni murata wakwa muno ni thiaga gwake kana tukaria nginya na thimu niguo akahe irio cia kiroho cia utungata wa bururi uyu tondu cio akiri gitungati na no gitungati nginya riu na ni ahe hinya ucio riu kugo ngauga atiriri thutha ucio twacokire tukiingira kindu gitagwo dictatorship iria ngugwetete twarwaga yehere kuma hindi ya 92 tukirwira ciama nyingi ciuke na tugathii tucenjetie uguo nginya tugigiuka tukigia katiba riu kuguo ni ndiranyita uria urauga ati hihi ni tukwenda Nebukadnezar ona ugithii uguo no iguaga andu makiuga ai anga Kenya ikwenda dictator ikwenda mundu ta amini ugucokaniriria maundu no ni ngauga aca tutingitikira uguo andu aitu moragitwo na makahurwo na magaikio njera ni undu wa utongoria muru utongoria wa dictator hau ni tweherete na tutiagirire kwiririria gucoka ho kuguo ngauga atiriri twagirire ni guthii na mbere guthurana na ugi tuthii na mbere gucenjia ni heko gwa kamwe kagege kana twiri no ni tutigei gukua ngoro andu aitu ni tuthii na mbere guthurana o miaka 5 ni tuthii na mbere gucenjia ni tuthii na mbere kwariria andu aitu ati mutongoria wira wake ni uyu president wira wake ni uyu oria tukugweta haha na muthuri ugwitwo Munyui na Munyui ndirakiri ona ati no muhunjia ni agweta kaundu kega muno na ngwiciria ni nguthio nani kurura Bible yone ati tugerie tuthurai kuma hari o muhiriga andu ogi ngwiciria icio ni ciugo cia bata muno ni tuthii na mbere gucenjia handu ha gucoka na thutha mundu gwitwo Waihura na ni njui andu ni mathia magakua ngoro makauga riu tarora constituency ngania turathurire Kagege riu ri ithe tikaba tukigia na dictator me gucenjania mawatho maya aca ni hau ni ndeganite naho ndi mundu witagwo reformist tondu bururi nducenjagia na thiku imwe nducenjagia na miaka 5 na nducenjagia na miaka 10 uthia ucenjetie o kahora ona kuria kwiragwo kwi ma democracy maria manene view ungirora democracy ici cithiete miaka ta 200 no ni hathiaga o mwaka kana o githurano ugicenjagia na hindi ria riu tuguthie taruo ngone kavete tuthure mundu mugi tuthure mundu uramenya gutongoria mundu utara rora maundu ma muhuko no ararora muno haria egukiria andu ngwiciria hindi yo niguo tugukorwo twanjitie gucenjia andu ni menda maundu macio ngwiciria ni kuri andu mendaga ugaruruku na ni kahinda gaka ndirigwo ta hena kiundu kiu uria njenge kugwetaga ground irauga ground ndagika eno ri gutikiagite andu maretia kanyamu ni kiugo kiria kwanja thuire muno na ngwiciria ona anake itu ni macenjie methe kiugo kingi ndugitocina keni mani gucina keni ti wega ndiwe gicinagwo niki makoro magitia nene kiki makoro ndigwiciria ni cai tondu riu wi wa manengerwo kiria maneagwo ndionaga makiingira mukawa maingira kuoya karevo ni gacohi keho gatari kega muno ugathii ukameria ni karia gathimagwo ni karia gathimagwo na njohi ici kwanja riu central ni cingihite muno na cigakorwo ni poison riu kugu nie ta ni ingira kuingira niguo thie ti ati njuge ta uria gwakiragwo ni mundu aingirite hau mbere na agituika gavana witu ndoka kunina njohi tukwenda andu itu twaranirie tunyitane twaranirie twicirie niki kiuru niki history ya njohi ici yaimire ku okay tondu ona tungithi tuhure iravu tuhure biashara cia andu tuticenjetie kihumo kia unyui wa njohi ici no nginya tunyitanire taru thenema ta ino tuona haha uguo ni kuga ati no tukorwo twina thukuru ya thenema ya uthondeki wa thenema tugakorwo twina andu ethi mararoka handu magathie makeruta undu na thutha ucio magacoka kunyita kothi yao na ndirakiuga thenema tariu ungirora kavete undu umwe kuhanite ni ati
migunda thiko ici ndiumagia bebe ona yaumia no tuni korokoro moja korokoro moja ri ona ndungitwara githini ukuingatwo na mukebe waku tondu ni mukebe mo ni ukurio ni machine riu kuoguo kiria kirahandwo muno Kavete na ntuge ginya Kiambu ni real estate ni manyumba marako no warora mundu ta bundi wetagwo Mose wa kuu gwitu athiaga kundu kunene muno gwetha plumber tondu muimuto tiingi na ungirora real estate ona urore research iria ciikitwo Kenya ina upungufu wa plumbers athondekia miberethi gutire no riu tungikorwo twina undu wa gutwaraga andu thukuru ici magathoma na tukonania ati gutuika plumber ti kawira kanini ni wira munene kwina miako irarugama na wiki 2 ona 3 tondu plumber ndari kuo andu ba gwikira thitima matire kuo riu kuoguo tungirora mucenjerio wa mwikiro wa maundu utongoria ukurehe solution ti ya guthie kuga ati tigai kunyua njohi matige kunyua njohi meke atia ithe thikava makorwo me handu marathie magatrainwo magathomithio undu uria meguka marute wira riu kuguo maundu mau no mahotekeke na tongire tucoke kwa Nebukadneza uria tugwika ni guthie mbere na nikio ndiriga Kabete mbele Kenya mbele ona hari oru bibotu ina tukaiga iende mbele andu Akavete ni moe wira uria uroka kumarutira ni moe wira wa MCA niki ni moe MC agirwo ni gwika atia kana o mundu o bunda yake anunuha ni arenda uke ukumu console o mundu wina baby shower ni arenda uke ati urithia Akavete wodi ngima na ndreuga guthi mathiko ni uru tondu tuthia mathiko nginya Australia no ugituika ati urithia mathiko 10 wodi uguo hitukanetie uri ruta wira ri tikaba utume musumare waku ucoke rutera andu ukaigwa mundu aikora na ndukire igongona riakwa eterera kura yakwa ni moyo wira wa MCA niki ndigwiciria ni tuthiete uru muno uria gwikaga ni ona aria murarugama nao ri ni kuri andu makenagirira uguo muno magakenerera tondu moka na mavesa maoka na ciondo nyandu kuviu tondu he mundu kugwetete hau kabere ati ni kuri nginya andu marari saini mawira manene moke matuike MCA moke matuike ma MP na andu acio no maroka na mbia nyingi muno riu kugo no kuri amwe aitu aya turarugama makenagirira muno ria marero tucina keni magagicina jesi keni twikire yo mageko tondu matire na wigiririku matire na ugi ucio tuguthomithagia wa kirikaniro na matire no ndu mangihota guka maririe andu mamere niguo ingienda tucenjie kwa muhano ni ndauga mawira ma MCA me haha na ndirenda nginya kumagweta niguo tuthii na mbere kuhigia andu aitu thii mwithomere katiba mumenye wira wa MP ni uriku mumenye wira wa senator ni uriku nie kwa muhano undu uria ingienda gucenjia iguru wa maria me katiba-ine ni kunyitanira na muingi wa Kavete tunyitanire na njire hano mwimuto kibici kukia huria wa ngigi kingero muico kamuteire ndongoro ka nyongo na kundu gwitagwo kahinga-ine na twina mararo ingienda mathura na ndeciria muno ati andu andi maiguite na nimeguguthura ngoragwo na kamite ya andu ana o gicagio njire imwe ni ya gwika uguo ni kuga dikora ta uria turirwo ni atongoria itu ati wathurwo ndukoneka ringi andu aya ana ni muthuri mutumia muiritu na mwanake acio nio turikaraga nao thi mahana ta twina council ya utongoria no utongoria ucio tukuga wa public participation andu ni marageria gwiciria muno na gikuyu ni kuga atia unyitaniri wa muingi ni gwingiamba kuga ndaikero utongoria wakwa ukoiga unyitaniri wa muingi haria turikaraga thi tukauga ati mwimuto nikikiagu nikikirendekana ndagika eno tugukogaitirwo mahiga bara na hihi ona kindu kiria kina bata muno kuu ni mai wathi kundu ta Kanyongo ni mari na mai tene no mai mau umuthi ungithie Kanyongo gutire mai wathi kundu ta Kahinga-ine no taguo gutire mai no kiria murerirwo muno mundu ka ni kuga ihi ni ngurehe thitima ni ngurehe ki no andu acio matinyuaga mai reke tuge Kavete ngima uria nie ndwiritie na ngona ni ati mai gutire mai menjagwo marima ni mahoaga nyingi tungithii na mbere kwenjaga mai o muci ona gutietikiritio ni kindu wetwa environmental justice ndwagirire gukorwo o muci wina irima ria mai
twagire gukorwo twina undu uroka tugathii kuria bunge tukaria uhoro wa mai ni atia tungika niguo Kavete itu igie mai andu gwitu kuria muno ni arimi ni ithuĩ tuhunagia Nairobi tungitua kuga mathoroko thiminiji na kigiothe to Nairobi ti hanene na ina kamugunda kanini ni ukuhota gwika atia kuhanda indo icio no gutire mai riu andu aingi marakaya muno makauga mai ni kindu kiria kia mbere riu koguo andu ni mathiete ona mbere kumenya ati ugithura mutongoria mwega ona nyu bururi wanyu wa Kavete kana wa kuria kungi ni uguthii na mbere wega koguo ni ndina background iyo yakwa ya human rights uria twekaga kana uria twikaga ni guthiuruka bururi-ini tugithomithagia andu kindu gitagwo civic education tukamera ati ihoto ciaku ni ici na wagirire ni guciruririra ngika campaign ciakwa uguo niguo ndireka civic education kuri muingi ngamera to nginya ngorwo ndi na kanyamu niguo uthure ni thura ni undu wa ugi ucio turagweta ni undu wa history yakwa uria ndaneka ni undu wa gukorwo ni urona ni atia ingihota gwika na koguo na tukiaria na andu na guku no murageithio muno ni andu ta Chalo ucio uragweta hau ni urageithio andu ta Karira aria kuria Kavete ni twaragia na andu ta acio na koguo nyanjitie unyitaniri wa muingi na kamite ici ndiragweta ona ngika campaign ndathi kundu ta Kanyongo ndathi King'ero na kuria kungi nyambaga guikara na wothe niguo ngakorwo ngimenya ni maundu mariku ndirathi kwaririria gicagi kiu ndirathi ni ndiraigua uritu muno andu megwitwo aikia kura njamba ya wira Mr. Njenga, say hi to Dogi Githuku. I'm very committed activist. Greetings from Mama Whispers. Emita Boine. Ucio ni nyina wa Mutahi. Kuria Makara Nyeri. Kuria Unga Gwaito. Ni kweli. Of course, mundu gitokia Mbu 1. Kavana Nyoro nake Emita Boine muno. Na ni arari horo ucio wa mai kauga ucio niguo undu uria munene muno wa gucaria mai probably gwiciria ne gwikorwo agigucaria mwaniririe nyingi ndona akiuga priority yake nyingi ya mbere no horo ucio wa kundu gugwitwo Mwebuto kwina ibada nyingi muno Mwebuto itaramenyekana ciumite nako asante sana Governor Nyoro twacokia ngatho muno gwikara mitambo-ini Jabawira terere Monyoi ndathikiriria atongoria na no tweherie giti gia president kiu onongirwa je ngaru hari andu marekitie ta gutua cira wagathura na mwono no tunaite ithano muno twaigua muthuriti Nyoro na ne Joel mautania wira na ndagitari Nyoro twanaria guku wana ko thina national government ukira andu mabati kumenya ki na magithie guthura na ri mabati guthura mundu uhana atia capacity tu uro wigi wira ri synergy wira gatagati-ini ka MCAs government sector mama tagu wira uhana atia ni iho tamingi iria adogi marwagira ni cia release political prisoners garake no hi ohoro wa ihotota kwa njira nguhi mai ohoro wa githomo ugima mwega wa mwiri andu itu ni maratongorio ni maundu macio tondu riu ukiri thiini wa thirikari ya nyambe juge ona kondu kingirite no ni murataku nyambe juge ohoro wa socio economic rights it's a right katiba-ini ti ati ni uria ati ngaki mundu othe na right gukorwo agithondekwo na njira iria yagirire and yake ni ndronie governor ni arari thibitari Kiambu surprise visit utuku tondu guo niguo andu mundu arwara maika twara thibitari utuku na andu aitu ona mariega ni makoro me lethargic rimwe ukaigua aria marathondeka andu na wana kunuri kana kinya andu ni mahuragwo he ni nurses utuku koguo that is a very good move andu makamenya ati thibitari ono yuke munene utuku ona mawaziri ma county ni 24/7 niguo riri ukaingira ukarora tiga environment ino ya guthii gucera kubangitwo ni atia gukoragwo really kuhana niguo tundu tuturerwa ngamune aratumu hawe kwa test ino na ekuo ito no andu awira mandikitwo na no andu areitu ukaigua ngamundu ni arethiuka gure tutawa haria turiga chemist ni ka mundu ucio so those things are very important na juge
twari kwa muthuri na governor I think a week ago mwemuto na ke nera ni ile thoko yo na mai ni igire tondu we mufango wake aruga oguo muthuri arauga which is borrowing from that mai matingie njwo hau no mai ni maimaga na haro wogo na gravity magaikuruka kinya kundu kuriku kinya kuria magio no gukorwo mari fata no mitaratarere yagirire taru udire kwi mai maingi muno Odire ni watoraga muno kwi mai maingi muno ko tene meragia indo gatwara na ko ido odire ekuona mai maingi muno in fact kindu kiria kego no ko keri horo wakio ni odire no kana kinya ni kira protect muno ni undu wa uria kuhana tondu that's a very serious source ya muturire ugaga atiriri to be fair and honest andu aitu mena problem ya kumenya mawira maria marutagwo ni uyu kana ni uri ungi and I'll give you an example watagwito Kiamba twambiririe na Kiamba nuri kana hinde ya campaign cia murata wako etagwo Kariri Jama mheshimiwa wanyanda wa kwa muthuri agiuka kiuga guku mwara ucagurangania fareno ndio wekate ndigako unfortunately thirikari no igona fareno ni ya national government ya kuma kuria Karura igokira kinya gaci thuruka-ini igoka handu hetagwo ha power na livarori igathiro igaikuruka kinya kuria Gacarage national government no etafareno na ni heanite kinya contract Mike na faregi ta ya mucatha yuma mucatha hara primary ni thukuru ni igathie handu hetagwo Kaiapa thiete uguo contractor no umwe no agikorwo na two issues uguo no ni contractor na ni mwe wira na ni ndungi ukira utunye contractor wira tari mugate ati no atwara na guku ni kwaria nake kwandikirwo sainirwo no riu thai ciunguria mundu akuwe kuga atiriri ninga nio maigire ninga nio igire riu kaundu kau no gwakire atia ko farani yako kandi rako farani yake ni rake hutio contractor bitia kiuma site na riu that is what kills people tondu megwitikio uria kwerirwo mundu na ngacagurwo aca na thigutia githio gwathie riu kaigua kiundu kiu kiarehe maundu mataimaho but most importantly he farere how you met how handu hetagwo ha power igathie thibitari ni ya kundu gwitagwo Kihara na ni ume Mike Kihara level 4 hospital ukoraga fareo ni ya county na ne jake wega biu na farasi ya county irakwega kuona fara carriageway igacokega kuona walkway hari andu maragera maguru hatira andu munana na ngari na gakona drainage perfect no yo iho no ni ukuona governor ucio no ahuru ni ndu wa fara ino egi not yake na ndari handu orokira ona bia ti ciake ci handu hariku which means aikia kura matiwe wira wake ti uyu eno no ino riganitie na ona ni njega biu ri agithie kuhingura ekurio ino engi nayo tule urenda atia nayo ino niyo tugakumira kura wathie kundu gwitagwo highway ino turakirwo that very beautiful road no governor no utongoretie mutaratara wakuga fara ndikoragwo ya andu ya ngari fara ni ya andu tondu andu ni makwirire fara ire muno Mike wo ugatuika atiriri na andu ni magayanirio wakora baba wanyu ikara mwena uria na brother yakumukiro wa fara no hatiri na bridge no thirukira kilomita 3 ugacoka gucoka mwena uria ungi kuo ni muorano murionaga hindi ya Christmas watuika atiriri na ni araikara thi mena atongoria aria maikare na nene akena niguo kwira no atiriri bridge fareno yago no gukorwo kuma hari eriki guthie kinya hakuhi taruri ni bridge cigana ciago no gwikirwo kana tunnels kana kiria gigwikirwo niguo andu makorwo matina inconvenience ni development kakiuga atiriri urakora ri mundu urahurwo ne bare yori na ni national government na bara tijuru no ni national government ukaigua andu maratukania tongoria kwa JMCA guthie kinya governor magereire gwi andu othe no mundu uraserve national government no ago no kurio ha tondu we representative ward as a function in the constitution na we national government is having national government MP na MP by the way ni maita matatu he MP ura twitaga MP no etagwo member of National Assembly he mutumira twitaga women rep no dago no gwitwo women rep ago no gwitwo woman rep not women rep gitikiwe na kyoto ni mutumia no ndokite kurugamirira atumia atheri so is a woman representative onake ni MP is a member of parliament na senator no member of parliament akorona kaikara senate tumweta women rep ni woman tunaira aketari guka kwandiriria tumia ria ngi no horo wake uthirire hau tumeko na nituri ukari maundu macio kyo muthuri ra igoro wa civic education is really important niguo andu manjie kunyita maundu maya na ke senator bado no MP tondu bunge ituri nyumba ici Senate na National Assembly all of them are members of parliament but two houses kakiuga atiriri undu ucio wa gukorwo matiramenya no rutaga wira uriku no wikaga atia MCA kaga atia maroka magasinikirwo mundu na hau atirona kinya MCA
kana mundu ta MP ne kuga kiundu giki gwika maundu maya ni ukuona arekuria na maundu maya ni ukuona areambatiria na maundu maya na maundu macio ni 100% matiri handu makonana namo matiri handu makonana namo. In fact taruthuria ta mararia ha magonu kuga ni de mundu etagwo MP ni ne gagaria de senator ni gagaria guteithia muno governor wakwa na ni gathia ku assembly yo ku duaria mashagurito members of the county assembly maringa maiguithania tondu wira wa senator umwe ni kurugamirira county niwe urugamirire county korogikana na njira ya yagirire kukwina dispute ona mbere othite gutwara mundu haria king'ang'a-ini niguo ganwo iwonekana kuria senate ugisamwo ni mundu tongoretie kinya wikirite shati iria njega muthenya ucio niguo wonani uria governor waku ethikane wa wanari wagunu guko ni ugeretie ku resolve the toyo kugo for example na sorry ni gutwa meario to ndathi ungi ngilanaga ru no atiro hocia yes wira wake tugo represent atumia aria angi that's not the only one yeah yes it also tugo priority yake yes haya senator Trauma shari urenda kurugama senate yes wira wake wa mbere ni gucokaniria taru kwa onyandarwa bara iri ikoretwo ikuo yes senator wikuo agiro no kuracokaniririe atongoria cio niwe rugamiri interest no wago no gukorwa kirora interest cia county no hetwo wira ucio wa mbere ni agiro no gukorwa kimenya dispute ciroka ku no menye kinyaru na maundu mane makorani no horo wake wa arbitration iwe tali wa gutuika ate mwathi igoti-ini ri ni very important ino ya kwaranĩria mũkaranĩria mũkayo niguo agũ no kuonekete mĩcemanio mĩingĩ mũno aracemania na MCAs akama address akaria na governor akama address tondu mundu ucio ri no we ũrĩthie kuria gwika mũtaratara ũrĩa wĩtagwo revenue sharing formula bunge gũkaya niguo county yake na iria ingĩ tondu ndakirugamirira county imwe bado no kene kambatira ni kanene hamakiria niguo kahinda gako na niga kahutha na ngamera ni ndarehire indo ici na indo iria ingĩ na makiria na makiagania na nona haria ku resolve dispute ici ironekana ku niguo andu aku aria magucagurite ri tondu gutiri andu angi no acio recirio ga serve after 5 years mahinyiririka miaka eno 5 acio no na wata ukaremo ni ku recover miakeo matete kana matereirwo ni undu wa dispute ici ikoretwo ku for example kuria na juge ni genete kia bu at least disputes cia onako ni ikoragwo ho ni managerwo iteku kana cio kana guku iguru andu nao makaigua kia bu ni rathi na mbere. I think I must say kudos to the members of the county assembly and the members of the county executive matongoretio ni governor tondu ni mahotete ku manage issues cia na tikuga ati issues itire koragwo ku they will be there but should those issues affect delivery of service to the people ati gutwike ni turarugamia maundu kinya budget ni ra kuhitukio kinya supplementary ni ra kuhitukio kinya mutaratara na approve ya giki kana kiria kingi ni ra kuhitukio tondu we ni uramenya we na hinya wa gusign we speaker we na hinya wa guconvene ikaro niguo gwikwo you know those are the issues mundu akeyuria atiri mundu urarega andu maikare thiri mahitukirie raia maundu maria mamakoniire niguo kaundu gaka gakahuthika githurano-ini mundu ucio ni mundu mwega kweli uguo toiga mundu wina wigiriro mundu mwega mundu mugima ko tangiona ni quality ciaku cio tongorio gacaguru not because you have sabotaged the other person no ni tondu wewe mundu wina ugi wina wigiririku wina ugima na ni uronania wina quality cio cia leadership niki kingituma ati no makore agwe niguo wabatire ati gutire njira that is the only way and the only way ya kuruta kumurutira wa wĩra kiuga that is a challenge na andu ni mekwenda marore uguo twiga kahinda gaka ruti ka maundu maingi we ureciria ati mundu no ime guku ena giko kihana ito kihana atia aingire mungu utari na mai ayumire mwena uri ungi akiitaga ritwa ringi ati ni athera na atire handu agerara hakonaine na sanitizing kana mai kana ki no gua cenjia thini wa mwiro wake uri ona giko na ukira ringi kire imana kiona kuria atengera ku tondu ni muno na ni atire mukinyire ku mbere mugaye guku nuko turenda andu makorwo me guku but the same person seriously ujire ati mundu ni atuika muruti wa wira muno to neima kiama giki ni oka giki kingi ni atuika mwega muno na ni ahonoka to neima guku na tikane ona kabo gituika ni kanitha wa gicenjia riu no igira ore riu wina roho muingi no kiama oima guku athie kuria watuika riu weduri gutire mundu ungi wi kuruta wira ore we mbere yaku uria ringi wa failire kuruta aria manakorwo mekuo uria utari na quality cia kuruta uria uronania we uturite we mundu wina giko kia mithemba mingi socio economic and political no gwatuika riu tondu no eka menyonyo gwiri taturi ai no atuika riu atiwe ni mutongoria wa bata muno na twagiru ithuothe ni tuge gutire mundu ungi na ni utwaheo ni mwathani ai ona ithuothe kuma kuri we no ngai
rugama udenda tuikirie athuri muhendeke mwe tuge na kimenyithia kia wonjoria tugicoka gukiuga kwa heri tugitiriha rucini ruru turariria undu wigie capacity ni ngatho nyingi muno na nituguthi na mbere na kwariria uhoro wa capacity mundu ucio murathura ku kwanyu eno hoti wa kuruta wira ucio inywe murenda inywe nyeri mukirora nawe mwenye ona agiuka kurugama ri ni arona kana eno hoti ucio kana ni tondu ena indo. Asante sana. Hi Mike and Waihora. We are lacking people like JM Karaoke, Anyona, Shikuku and many others. Emmanuel akuga en Nairobi mukuru kwa Ruben ucio giakuga gikuyu kwari mativa wa ngari wa mathai koigi wa mwere etc no riu ngari munu kugweta tondu ni giconoko mahuranaga agikuyu o enyewe ngatho nyingi muno na ni tondu o inyuothe ninyu muraikia kura na ni muramona ninyu mwina kiugo kia muico kia no mugekira hau tuikiria soke kaida tariko nene mutugo wa Ngai ni wa magegania wetekio niguo tumaga tugakinyukithia arenda urute ngoro yaku arenda ukorwo wi muthingi kire gitumite ukorwo wiho ni gitumi kiu kia Ngai ni Ngai uheaga hinya na kaiga njira ciakwa na ugitiri uteithio waku uriuma kuri njo ndugiukie ugoce uthathaiye Ngai. Codhereria Ngai akuhingure maitho to nginya weterere kiumia niguo wiguire kiugo wihe hinya o riu thiini wa View Sasa Gospel Center. waneliriria guikara mwena wa Murang'a Tunza Realtors Limited ni makureheire broti mwaki o haha Keno kilomita 1.5 kuma Keno Marua Duo Carriage iri rathondekwo thogora ni mwega fiu wa offer ukenderio 850 broti cio ndeke 15 kuma Thika Town na ndeke 45 kuma Nairobi CBD broti ni cia 50 by 100 ni kundu kwega kwi hakuhi na macukuru mathibitari farani njega no giteri we sawa wihike wigwatire broti yaku na 850 ofeta na thira andu matwaragwo o muthenya kuona mugunda uhoro makiria macerere Thika Town Maisha Heights thimu ni 0740 333 or ringi 0740 333 Tunza Realtors, inspire, prosper on. Like every mom, you want the best for your child. Happy birthday. You feed her mind and nurture her body. And you understand there are times you have to let her pick herself up when she falls. You make sure she knows the joy of sharing happy moments with family. And when everything comes together, you above all others will share the taste of success with her. Blue Band tastes like mama's love. Ahora bisha wakite mucii waku handu hahoreru wega handu rokerio ni karuhuo kuma iria-ini ureciria giki ni kiroto uyu ni undu ungihinga kugerera kambuni ya Golden Dream Land and Properties thiini wa project yao niyo Malindi Precious Gardens. Broti ici ni cia 50 by 100 na cirie ndagika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwina thitima na no urime kwina mai na no wake holiday home. Kwina mathukuru na neighbors no emetereire. Wagura cash ni ciringi 1,100 nayo installment ni ciringi 120 haria urariha deposit ya shiringi 50 na hau ukegwetera mweke wa guthi na ndege kuna broti balance ukarekina meri 6 na marihi maya ni hamwe na title deed. Shera wa Fishiru Town BD House krofa ya 3 kana hure thimu 0718004455. Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort. No prize for guessing which team is playing. Usicheze wakati wa job. Play responsibly. Tukimukiria ruri arwakoyo ni tuigage wendani mbere wiki witu ni thahabu hithe tukirega kumenithanio
njitagwo Samido na nĩ ngatho nyingĩ nĩ kũnyitirĩra wĩini wakwa kwĩgwatĩra rwĩmbo rwa ũrũmwe mbere ta skiza tune thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya star 811 star 414 hash star 811 star 414 hash Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mũciĩ nĩ gũkirĩrĩrio ũkiragĩrĩrio asa tito ũcio I'm your mother nĩ gũciarĩte ndũmwĩre ũhoro wa ma thaa ici kaba kamũhunjia Kai nĩ ũrera ũguo Wazazi, watoi na maithu wetu. Don't be fooled. Get cyber smart and enjoy safe entertainment and education online. The Communications Authority of Kenya. Mawasiliano kwetu, nguvu kwako. Nitwingira haria hetagwo hagutiriha James Boro asante sana ukauga hello Mike and Derito geithia athuri acio na muno muno wire githukuru ndungi aririkane miaka ria twanyuaga tear gas nake na amenye ihinda ria Ngai kuri habara hatia gas yo ni ikinyu ugureto njoroge wa Boro aratwirira kuma thika kiganjo kuga hello Mike and Derito geithia athuri acio muno na wire githukuru ni ndiramuririkana na Ngai amurathime akauga onake mwana nyua tear gas muno na kadirikana workshops iria cio the mwana thie na maundu maria mwaneka na tear gas onake mwana nyua nake ngwiciaga iyo ni akoragwo Nyanda itana bagutia fiu no kwenda gucokia hanini njuge ati kwira andu agikuyu kana ara matuthikiriria ati mutiri mwana siasa jamanitie nake Red Cross koguo kiria giothe mukuria mwahe mundu ucio kura no nginya kamenya uria gigucoka na gacokie na dawa cia thibitari farafara cianyu no thiwa na mbere niguo kamba ucokie na niguo kamba ucokerie naguo njuge challenge andu metagwo professionals kana muno kuria gwitu Nyandarua tondu tumaga Nairobi kana kuria kungi o tukenda guthi kuhaite kundu kuria acio ngi ni mathire into comfort zones ngio koraga ati wana siasa na muingi ni mehena difference kuga mathaitha muno ngamera rekei tucoke kundu gwitagwo Nyandarua uhoro wa civic education guthomithia muingi uhoro wa mutongoria na uhoro waria tuwekta katiba uria thia na mbere ya MCA ucio ni wira wanyu professionals ni challenge kuri inywe tondu onanyu no mugithia kura na mukona na mugatinde mugiteta mitambo-ini social media no ruri ti hinda ria guteta ni hinda ria guthi kuria ona kaba mutu ite handu muthondeke forum Nyandarua ti nene ugu muno mwikendarago mutu ite atongoria na mwite muingi muke mugituria ciuria mote kuna mumateithiririe kwe identify mutongoria uri ugikorwo akina wigiririki gicoke ngiuge nie mwohe giti gia senator wa Nyandarua nie undu mwe tugacokera 4 million igicokerwo ino ya revenue allocation ino igacokerwo 2025 no nyende ukorwo ndi haria gatagati tondu horo wa one man one shilling one vote dionire 4 million ya 2020 ya wikira muno to Nyandarua igana na mathina maria twinamo tutigaine kuheo 4.8 billion nikyo muno ni nywe ati nginyagio muthi ufarafara mwiri okuagwo na mugongo njoke njuge nie hari ndumwe ngwira atongoria rekei chapter 6 of integrity tondu Nyandarua barisho muonaga ni out of conflict ya interest we MCA kana we governor kana we speaker no ndwenda gukinya kuta wira waku wenda kuta ginyagia contract wenda kuta contracts na no cio tu wira waku ni wa guthiko okone ni guthoreka matho ma county okone ku oversight the executive ya county okone ex officio speaker anyite wira wake mundu anyite wira wake na ke senator eherie conflict of interest okone other responsibility ya ku arbitrate rauga ni aigeine iko agitama MCA gaikara thina governor acokane ni symbol of unity
na runi le go disable of unit Nyandarua na ku make sure besha cia Nyandarua cia uma Nairobi tondu yo ni responsibility ya senator santi niwe ora oversight national revenue allocation to the county no ginyagie besha cia muingi wa Nyandarua oko ciritwo cia thimagumu no ginya cikinye magumu kuringana na budget ile thondeketwo cikinye hare karau cicoke ci bounce ciure asante koguo ngakimahoya na ngacokia ngatho muno kuri Inoro ni kuhe mweke ucio wa kwaraniria na ikaria Nyandarua na mathina bena kunyitirira na ni njui Nyandarua itu no ikwagirira na etige bara center macire mukuwe hau ni magutiko kwina bara asante ngatho nyingi muno wacoka ukimageithie sana uthuri tukirikia tukirikia niĩ wa mbere nĩ gucokia ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ kũnjĩta haha tũhote kwaraniria na hote kwarĩria andũ aitũ a Kavete. Ũrĩa ngwenda kwĩra andũ aitũ a Kavete nĩ atĩ ihinda nĩ ikinyu na ngwĩciria nĩ tuona thenema harĩa ĩretwo Angalia Saa. Rĩu nĩ kahinda ga Angalia Saa, tũtige kũrĩa marĩgu tondũ nĩ ituĩka rĩkinyĩte na ituĩka rĩrĩ nĩ rĩa kuga atĩ twambe twĩcũranie na twĩcirie mũno tũracagũra mũndũ ũhana atĩa. Ngakiuga niĩ ndĩta andũ ũngĩ gĩthuku nikio ndirarugama ndita mundu kiumbe ngarugama na tigiti wa independent tondu ndirenda kwihithira handu kiama-ini ngauga inyuĩ nĩ inyuĩ kiama giakwa ngauga ati kiama giakwa ki ngoro-ini cia andu kana muingi wa Kavete koguo ngioka kuri inyuĩ ndiroka kuri inyuĩ niguo mukahota kunjuria ciuria na njokie ciuria icio direct kuri inyuĩ ni nduragwo muno riria nguona tari kuruta mwimuto gutari rami ona gutuika gavana witu Nyoro ni arokire na ara commission rami ni gwikirwo no ni uhoro wiruo muno ukiona ati 2022 niguo mwimuto kurekirwo rami twagiririe ni gukorwo tugiciria uhoro wa maundu mangi kundu ta King'ero niho hakoragwo na headquarter ya Kavete ya CID kana borithi na vareyo ndiri rami riu ugakiona hena maundu maingi muno tucoketio thutha kuma 1963 maundu macio ni mundirenda guka kupambana namo twambe tumekire gia ya fast forward turikanie namo niguo tuhote riu gukinyira maundu maria mangi twagire ni gukorwo tugika miaka eno ya 2022 guthie na mbere koguo ngahoya andu Akavete muno mujigue na muhe kahinda kau muhe kanya niguo hote kurehe ugaruruku uria ndiraigua ndina guo ngoro no ugaruruku ucio ni wa utongoria wa unyitaniri public participation all the way ginya muico na ni ngatho muno andu Akavete Asami Nguru na aria angi ni guthikiriria asante na geithio ni Yusuf auga no gakorwo official photographer Yusuf Wachira tukirikia muthuri thank you Yusuf ni ndie na Mike no kiuga ni thank you muno na gwiciria meri no riu Mike to ni ndirakirugama ni ukio uguo kuria kiamba ande mwiki wa kura ni ndienda gucinwo kini but I can guarantee you ndorete Cameron ni gacagura mundu ria wagirire that one I can commit to doing ni ndirugama ngacagura to njui ni njagirire gacagura uria wagirire to ndikire mucagura na njire andu aitu kwina issues nyingi kwina maishu macio mathuru ucio ali horo wa mama integrity ni turore maundu macio na ni turi ukahatwari horo wa chapter 6 no uria yugite na hindrances iria cigũkaga no njuge andu aitu ihinda ni ikinyu reke itucagure andu aria magirire reke itutuike andu akurugama na kihoto kiria kiagirire tutigeciria ati twacagura andu ahena kanya kangi na tutige kwihenia ati muthuri ucio gwaria tondu TVET ciekuo ni njakene ya gavana Nyoro na andu aria angi ni ciekuo twara mwana waku eke plumbing eke maundu ma guthondeka na njuiri eke maundu na riu thiku ici kwanza riu TVET cia thirikari capitation ira nene rariho ni thirikari iyo ikikanya kanini ukariha mwana akariha thutha na akaheo mbeca cia ici ciheanagwo cia Higher Education Loans Board akariha kahora na kumbere gutiri kindu gigekika mweri 10 kana mweri 20 aikondu gutwara mwana waku athome plumbing aje weka plumbing atuike ni succeed na neje kurutaga mawira maria macio turari horo amo gutiri ndu geka December atuike ni atonga nawe no atonga gutiri mundu gucagurwo president oke we wira waku no ukana kiondo hate mbeca hauja
ati mweri 20 kana 15 wa August kana 2023 kana 2024 andu mamenye infrastructure irekirwo ni ya kwambatiria college icio tertiary irekirwo ni cia kwambatiria mai macio marekirwo niguo hote kulima na gwika maundu maria mangi. That is what government does. Government does not bring ati besha na mekebe igawikirira andu ni mamenye kurashia na cio na moderate expectations niguo andu matigatuike frustrated because Mike, unfortunately andu aria metikiti ati he magic igekika tondu waruta economy wa igaru uramirutia na metha na iguru kana na kianda kana na rugongo kana na kuria kungi. The bottom line is, if you don't invest na ciana ciaku na njira ya kiria kiagirire, if as a person, as a farmer, do no ya mbegu icira heano ni thirikari cia county ta ya Kiambu uthio hande iria ciagirire utigana na icingi aiko ndura participate maundu ma matura maria magirire niguo mwambatanirie akoro we ndurathie weta no mishemanio ukauga ha ni hekwo maundu. Those are the things we live with, Mike. Na tutikaheane miaka 5 itu uguo tuiga all sovereign authority belongs to you. Umeneane uguo kana uguo Bible irauga umeneane oro uguo kirai ugacoka kwirira na ni twakuonire handu ha ucio ni BBI na twihokete muno ni tugucokia mutaratara ucio niguo maundu macio moiga andu ucio turari horo wa corruption ni matwikia kweherio majaji ni muonete kaitwarie ma utingituika hena mundu reto ombudsman no ndangitwiria jaji uri areka na tia mufute ni anengere o Judicial Service Commission ni rute wira wa ku process ya kuruta mundu ucio ni tuyi horo wa mundu ucio kana baigira no kuinuka mucii ni tuyi horo wa mwikiro wa maundu ni tuthuthuritie rutukona atiriri MP na ni gutwika senator, my brother, na MP aria meku no makwire kuona minister muikare the discuss ukorwo wari rugano ruraihu muno no riu prime minister hau muraria nake hau na ma deputy prime ministers bunge onake tondu ni mubunge ucaguritwe mubunge hau agacoka gathia ga sit in the cabinet maundu macio magoka meike koguo. These are things that we need as a country to herie the politics around it, and more importantly ni muonire andu othe makiuga makahitukia BBI within 100 days maikiraite-ini all of them maraiga 100 days tukakoto hitukitie BBI, which is a lie anyway tondu some of these things are constitutional things. Koguo tukauga ati tiete mena thina, it was just a political move. Reke yuke iteithia andu aitu tondu after August tutigera kurira Mike. Santi nije tukuria Joan kana tukona haha Monday twaririe matokeo ma Thursday kira gwaikoro gukihana ni ngatho nyingi muno macaria wacoka kwanyu umageithie muno na twakwendithia ohotani tungigithuku all the best wacoka umageithie muno ugeithie kiama muto muno nego mageithie muto mageithie muno na nimetereirwo kwina gari mekuo mweri 16 in fact ni ndenda kuona kana governor Nyoro no hote guka muthenya ucio oke twaririe to twaikorwo twikuithu othe. Jamba wira turekirie hau. Thank you Rumeni hoine ni tuko tukiaririria meharirie kana tukirora muthenya wa rucio gwako kuhana atia ni maundu mariku a Kenya magiro ni gukorwo metereire igoti Supreme Court egiuga ni ateaniria uhoro ucio uguo ni kuga atia hari bururi na kana egiuga he maundu maiganona yona ni magiro no ko magithie na mbere nyiki uguo ni kuga atia ogukorwo tukiiga bururi tayari kwa maumirira maria makorwo beku muthenya wa rucio. Thank you. Hoidi tukorwo nawe na Professor Ngũgĩ Njoroge mathaa inya nginya thaa thita cia utuku na ithuno tukorora ni atia ni turagitanya muthenya wa rucio ni undu itua ria BBI gucokerithia maathani imwe 13 gucokerithia maathani imwe 13 eroiga thurai kuma hari o muhiriga andu ogi moe maundu na mari igweta na nego matua atongoria anyu mamurorage. Thurai kuma hari o muhiriga andu ogi moe maundu na mari igweta na nego matua atongoria anyu mamurorage. Kiugo kia mwathani ucokerithia maathani ndairu ithagumia riu the gospel according to wakiri Munyui. Santi gatho nyingi muno kirikano gitinauga thurai andu agucina na kini thurai itonga thurai andu aguka agungumania thurai tugege no kirikano kiuga thurai andu moyo ria mareka inyu ni nyumwe na kura
kana nĩ mũgathura andũ ega gathura andũ ega nĩ inyuĩ mwĩkuo ta gwĩthurĩra ndĩrĩ goro tukinyirie hau mutindie thayo mongero magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagio na handi mutware imwe kwa imwe nginya studio A kuria muthuri gwitwo Ken wa kuraya nake standby Ken ni njui wina jet lag urai Tanzania karibu asante era ni bus lag wina bus lag Nega muno makiria na mwakoro na ihinda rĩega muno mwina athuri acio nĩ aratako muno othe tukimendithĩrĩria ihinda rĩega magĩgetha kura ngatho nyingĩ asante tidie thayo na rĩu tũgĩcokereria thĩinĩ wa studio nĩ atĩ mũbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria nĩ akinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya kũrũnga. Don't have a preliminary objection as of now. We have a preliminary objection. Yes, so but I was saying that we understand there is even more material. I think it would just be important that we have the entire material as we move with our preliminary objection. What I propose to do, yes, we proceed by way we hear your objection. Okay. And then Mutaburuko-ini witu wa thaa mugwanja nitũkũrikalikĩra wega thĩinĩ wa riboti ĩyo kĩama kĩa MCA atumia kuma kaunti ya Meru nĩkĩũrĩtie mũtumia wa Raila Odinga ũrĩa nĩwe Mama Aida Odinga etĩkĩre kuohera arĩa mamũgĩrĩire igongona rĩa mahoya kanitha-inĩ wa Gatoreki kiumia kĩhĩtũku. Atumia maugĩte arĩa maugagĩrĩria Mama Aida nĩ kũrĩhwo marĩhĩtwo nĩguo mathũkie mũcemanio na nĩ maroria Mama Aida etĩkĩre gũcoka Meru oro rĩngĩ kuona arĩ na wĩyathi wa gũcera kũrĩa guothe we ekwenda etekũgirio nĩ mũndũ. For very many centuries, Meru has never fought. The way we want to be welcomed in all the counties is the way we are welcoming all the visitors within Meru. And we are saying on behalf of the women, on behalf of the mothers of this nation, on behalf of the Meru mothers, we are very much apologetic for what happened. It was just a section, a very small section of the crowd that the conveners of the meeting have confirmed. That small section was paid to just boo the first lady, I mean the Mama Aida Odinga, and we are very much apologetic. We are mature enough and we have our agenda. Why don't we convene our own meetings? How can we get crash meetings that have agendas, and especially a meeting that is church-based? We cannot go making speeches everywhere. We won't make sense. I urge fellow politicians, we take now a different direction because the church is meant for prayers. The church is very sacred, and now we are losing direction. Muciĩ wa ciana cia ndigwa wa Nanyuki Children's Home nĩ ũkũngũĩire ciana igĩrĩ iria iraumĩte gũkũ iria irahĩtũkire wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCP. Afonis Oyalo aragĩire na Max 400 nake Richard Meliwa aragĩire na Max 379 thengia ya gũkorwo aciari ao nĩ makuire na makĩrehwo mũciĩ-inĩ ũyũ kũrĩa maratũraga mehokete ũteithio wa andũ a wendi mwega. Ciana ici iria irathomagĩra thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nzoia Sugar aikoretwo igĩteithio gĩthomo-inĩ nĩ andũ a wendi mwega hamwe na thirikari kũgerera rũhonge rwa Children Welfare Society. Alfonso Oyalo ũrĩa ũtanyĩte gũtuĩka engineer mũtũrĩre-inĩ augĩte kũhĩtũka gũkũ nĩ ikinya inene harĩ gũkinyanĩria kĩroto gĩake akiuga tiga nĩ gũtharwo atharirwo na kĩrerwo mũciĩ-inĩ ũyũ kwaya gũkorwo ndangĩhotire. Nimesomea shule ya Nzoia Primary School. Nimepata 400 marks. Nasikia vizuri. Kwa maisha ningependa kuwa electrical engineer. Nashukuru hata Child Welfare kama sio singefikia hiyo marks. Shule nilikuwa haikuwa kama hiyo ya Nzoia. Nashukuru Mungu. Pia ningeambia hata wenzangu ambao wako nyuma yangu watie bidii na weke Mungu mbele. Kila kitu inawezekana kupitia kwa Mungu. Ijakuwa safari rahisi. Huyu kijana amekuwa hapa, ameingia hapa 5 years ago. Na amekuwa kijana mwenye ako na bidii kwa masomo, pia ako na adabu mingi sana. Ni kijana tu ambaye most of the time unapata anasoma. Pia ana encourage wenzake kusoma.
So sisi kama branch ya Children's Home tukuna furaha sana. So kwa niaba ya mimi binafsi na wanafunzi wenzake na child welfare kama familia tunasema ni asante sana. Na ni gatho ni gwitikira gukorwo mitambo-ini ya Inoro TV macumo mao manini maria tukwendaga gucamithiria mutambo ruko Kimuri karikuru nona cihanda thaa 7 thina mbere na gwikara mitambo-ini ya Inoro TV no rorima ukuminyita Ken Mark Ryan.